Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnjĩ. Ona thengia ya kambĩini cia ihinda iraya cia kũhũrana na ndutu gũtabanio nĩ thirikari ũndũ ũmwe na ikundi kĩũmbe, mĩri ya thĩna ũyũ no yenjeire. Na nĩkĩo arĩa merutĩire ngoro na mwĩrĩ kũhukia thĩna wa gĩconoko gĩkĩ matarĩ marakua ngoro. Na ũmũthĩ tabarĩinĩ ya Itugĩ tũraranĩria na ũmwe wa aya, Eunice Ndung'u kana Mama Jiggers. Mwĩroreri imwe cia mbica iria cirĩ riboti ĩno no ikorwo na thithi. Kũnyararwo na gũthũtokanio no mamwe ma marũri marĩa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa ndutu makoragwo mekĩrĩirwo nĩ mũingĩ. No gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na arĩa merutĩire gũtheũra ithithi cia andũ arĩa marĩtwo nĩ ndutu, na tabarĩra-inĩ ya Itugĩ ũmũthĩ tũraranĩria na ũmwe wao, Eunice Ndung'u kana Mama Jiggers. Agithamira itũra-inĩ rĩa Kagũndũ-inĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, Eunice Ndung'u aumĩte kaunti-inĩ ya Meru, na mbere ĩyo arĩ abithaa wa borithi mbere yake kwĩgwatĩra rĩtwa rĩerũ rĩa Mama Jiggers kana mũtumia wa ndutu. Tũraumagarania nake agĩthiĩ wĩra-inĩ wake wa kũrũa na ndutu, na mũciĩ ũyũ nĩ ũmwe wa mĩingĩ ĩrĩa akoretwo agĩteithĩrĩria kũhukia ndutu, na gũkũ nĩ kwaratũhera rũgano rwa ũrĩa ambĩrĩirie wĩra ũyũ makĩria ma mĩaka 20 mĩhĩtũku. Na gũkũ rĩa ndokire eka thukuru ke hau gakwa, ciana ciakwa ndoka ndaingĩria kamwana gakwa ka mbere getagwo Martin Mugetha, gĩkaingĩria Gaicanjirũ. Au nĩo ndoneire mũciĩ ũyũ, ngĩona twana tũrĩtwo nĩ ndutu, ngĩkua tũkuo ngĩthiĩ natuo kũu kwa mũthuri ũcio. Ndatwara irio ngĩingĩra kũu. Ndaingĩrire kũu no ciana ndambirie gũthambia na ngĩcirutaga ndutu, ngiuna kariaba yarĩ hau mĩigua, ndathire na mĩigua ngĩmathambia, ndakuĩte na muni ngakua tũkuo na ngĩtiga ndamahũrĩra icio ingĩ na ngĩanĩka. Mũciĩ ũcio wa mbere nĩguo wamũturĩire gacĩra, na kuma hau ndarĩ arora na thutha na ndabataraga kũrĩrĩria kũrĩa kũrĩ na thĩna wa ndutu. Nĩguo atumia manjirie kũnjĩra tondũ nĩ ũratuĩkire tarĩ mama wa ndutu-rĩ, wa ndutu-rĩ, mũciĩ ũngĩ wĩna hau aitũ Kagumo-inĩ, no naguo no ũthiĩ wĩke atĩa, no twende ũthiĩ kũu ũgateithie. Rĩu rĩtwa Mama Jigger rĩaumire hau, o handũ mathiĩ hana ũkaigua sahĩ twĩta Mama Jigger, twĩta Mama Jigger. Rĩu niĩ ndambĩrĩria wĩra gĩthemba kĩrĩkũ, na ti wĩra atĩ wa kũrĩgwo ona iwa ngĩgwĩta wĩra, no nĩ njiguaga nkenete ngĩthiĩ kũndũ gũthiĩ gũteithĩrĩria. Ena ithatũ, 1 2 3, icio ciakĩrwo ndawa no igũkuo mũthĩ. Mũciĩ ũyũ acerete ũmũthĩ rĩrĩ tirio rita rĩake rĩa mbere, acokaga na thutha o nginyagia rĩrĩa akaiganĩra atĩ nĩ acenjia ũthiũ wa mũciĩ ũcio. No arĩ gũthire irathi ithirĩte rĩu gũkũ, rĩu nona tiga haha. Ciana ici acithambĩtie magũrũ na moko maita maingĩ, na ona gũtuĩka ndutu itirĩ irathira biũ, aringithania na ũrĩa ambĩrĩirie nĩ arona ũtiganu. Wamwĩkĩra ndawa-inĩ ĩno-rĩ, ũbataire kũmwaka maguta. Ũngĩkorwo ũtarĩ na maguta ndũbataire kũmwĩkĩra ndawa ĩno tondũ nĩ affectaga ngothi. Mũciĩ ũrĩa ndacera-rĩ, ndiga ndaingĩra nginya guothe nginya kũrĩa makomaga. Gatiga ndauga ngakora ngamera rĩu akorwo nĩ ndutu ta ici tũkũthambia mwana ũcio mũthĩ kana mũndũ ũcio, no mũndũ ũcio ararathiĩ gũkoma-rĩ, matumbĩ marĩ oha, ire twekĩra ndawa ikuaga hau gũtirĩ ndutu tiga kũgũrũ. No mwana ũcio athiĩ aikia kamũrĩngĩti-inĩ o harĩa tondũ gatinaumio nja-rĩ, ndutu ici kamwarũka, agĩũkĩra kĩroko ciĩyandĩte ũguo. Nona rĩu nĩ ndĩmeraga matama magakorwo menja o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na kũhata na gũtheraga mũno na nyũmba gũita maĩ. Karai, ndawa, maguta na nail cutter nĩ imwe cia indo iria abataraga nĩguo wĩra wake ũkinyanĩre, ũgĩ ũrĩa mathĩte kumana na mĩaka mĩingĩ ĩrĩa acokerete wĩra ũyũ, tondũ akĩambĩrĩria ahũthagĩra mĩigua na ndongu. Mbarera ndaũragwo-rĩ, nderagwo nĩ ndĩracambia kwĩ ndutu na gũtirĩ ndu, no rĩrĩa kwanĩrĩirwo-rĩ, nĩguokire andũ aingĩ mũno nginya amwe twarutaga nyũmba maremeire nyũmba. Na to gũkũ
miena ngaikũrũka nginya na kũu yani nĩ mokire andũ aingĩ mũno makĩrehagwo na mathukuru au nĩo rĩu kampeni yambĩrĩirie njega biũ na andũ magĩĩtĩkĩra kweri kwĩnacio. Tarĩki 3 mweri wa gatatũ wamũrirwo ta mũthenya wa gũthomithia ũhoro wĩgiĩ kũrũa na ndutu, no andũ ta Mama Jiga arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara ĩno matirona ta ũciarĩte maciaro mangĩkũngũĩrwo. Tũngĩthondeka mũciĩ ta ũyũ nyũmba ta ĩno ĩrĩke na ĩkoragwo wega rĩ, ona ũkĩra mũtumia ũyũ na ciana methambe rĩ, nĩ ũramenya kũrĩa marathiĩ. Koguo mũthenya ũcio wa Jiga awareness, reke kũroragwo mũciĩ ũrĩa tũngĩruga mũthenya mwaka mũna rĩ, nĩ twakire nyũmba kũna, nĩ twateithĩrĩrie family fulani na tũkĩona nĩ yarũgama. Thirikari ĩrũmĩrĩre ũndũ ũcio atĩ akorwo ũcio wa kaci acio marauga nĩ mandĩkĩte ũmũthĩ rĩ, reke makorwo magĩthiĩ mĩciĩ kũrora, no ti metagĩrĩre atĩ mũico wa mweri mũndũ akaikagĩrio kĩrĩa araikĩrio. Mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo na andũ maretwo nĩ ndutu rĩ, andũ arĩa mamarigicĩirie moyaga mũciĩ ũcio atĩa? Maũkuaga ũru mũno tuga rĩu ta gũkũ ndĩrĩ, ta gũkũ thaa ici rĩ, ona arĩa mariganĩtie ta yao rĩ, matikuaga mũciĩ ũyũ wega, monaga andũ gĩko na andũ matangĩhota gũikarania nginya nao, ona ciana ciao itingĩcera kũu itigaite ndutu, koguo monaga thĩna, tondũ nĩma ũngĩthiĩ mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩna ndutu ũgũkora nginya gĩa kũrĩa kũu gũtirĩ, koguo thĩna ũcio umanagia ndutu ciumanagia na thĩna ũrĩa wĩ mũciĩ ũrĩkũ. O mũciĩ Eunice kana Mama Jiga acera atigaga mothiũ makengu, ciĩko iria cimuheithĩtie igweta na agatambũrwo ikĩro-inĩ itiganĩte, no maya mothe matitũmaga ariganĩrwo harĩa ambĩrĩirie. Mũciĩ gwake aihũirie ngoga iria anatugwo nacio na imũririkanagia thabarĩ ĩrĩa athiĩte na ikamwĩkĩra hinya wa kũhungura matũra-inĩ matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ anina gĩconoko kĩa ndutu mĩciĩ-inĩ yothe. Niĩ rĩa mbere gũtambũrwo rĩa ndamenya nĩ kuma na igũrũ, tondũ rĩa waigua message yumĩte nĩwendivaitwo nĩ president mũkarĩ ranjirĩ, ngĩrigwo oro ũcio niĩ wauma naku. Hacio nĩyo ha mbere 2017 na ngĩthiĩ Nyayo Stadium na tũgĩkũngũĩra mũthenya ũcio na ngĩgeithia na ngĩthiĩ State House twarĩire na president metha ĩmwe Uhuru Jomo Kenyatta. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku ya Itugĩ nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ, ũkũigua gũkamenya kana nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩtabanagio nĩ mũndũ gwĩtwo Mike Jenga, na ndarora mwena ũngĩ wa studio nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga nĩ arĩkĩtie gũkinya na timu yake, na mũthenya ũmũthĩ ndaigua Mike mũrarora ũhoro wa maĩ, no tanarora ũhoro wa maĩ rĩ, ngathĩti ũmũthĩ ĩtwanũrĩte ithuothe ta Kenya na tũkerwo tũtige ũrimũ na ũgũrũki. Reke ngwĩre nĩ hakinyaga handũ ikarega mĩtheko nĩguo na agakinya handũ ũkanjia kuona kĩeha, ndũikana ũrona kĩeha kuma kũnene ndũrĩ na kĩo rĩu no kuma kũnene nĩ ũrona kĩeha kĩu. Itekuoya mahinda maingĩ mũno ngũkũhe o karũgano ka mũthuri ũmwe wakorirwo onire hũngũ igũrũ ĩkĩrekia nyama yarĩ njega mũno nĩguo, na mũthuri ũcio mũthuri mũkũrũ no atigagĩrwo twana, nĩ athuri matiragĩthi mĩgũnda mũno no atigagĩrwo twana rĩrĩa andũ mathiĩ mĩgũnda. Na rĩrĩa mũthuri ũcio ahehirie nyama ĩyo akĩrĩa akĩigua ndarĩ arĩa nyama ĩngĩ ĩhana ta ĩyo. Nĩ agĩikarire mũno agathĩnja kagondu agathĩnja agathĩnja gacaũ akaigua nyama ĩrĩa tiyo. No itũra kwa kahinda kangĩ ciana ikĩanjia kũra. Githe mũthuri ũrĩa nyama ĩrĩa agũithĩirio nĩ hũngũ yarĩ ini rĩa mũndũ, na tondũ ndarĩ arĩa nyama ĩngĩ yarĩ cama ũguo rĩ yambindire anjie kũraga twana akĩrĩaga mani nginya rĩrĩa kwamenyekanire tekayo gacĩra karĩa twanjia kũgerera nĩ gacĩra koru mũno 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 mũno, atĩ Njoroge nĩ ngũkĩra ũmũthĩ tondũ we wĩna indo ngona we wĩna niĩ ndirĩ tondũ we wĩna cio nĩguo. Nĩ gacĩra gagũkorwo gacĩra karũrũ tũkangĩaga kũrorwo nĩ thirikari na ithuĩ enyewe andũ kĩũmbe, na gũtirĩ mũndũ mwega
mundu raikia ihiga mundu ratonya kwene yako ya kindu kiene ona aria maratambia ndeto cia muhu kuria mitandao-ini gutire mundu mwega gutire muici na mucuthiriria correct gutire muici na mucuthiriria na gutire ati riu uici mukarange niguo na uici wa gutherukio kiharo ni giaku njenga ona ndikuongerera kindu kingi ni ngatho nyingi muno karibu sana mwiroreri witu na hau niho tuguikara hau no ngienge tuikare ho ati tutingihota gukorwo tugitwara bururi witu thiini wa njira mabururi maria mangi maturora makarigoka na turi o bururi wa Kenya bururi wendetwo ni andu ingi muno bururi andu mendete guka nginya kuigithia bururi nginya tuturaga guku tuhoyaga tuga Ngai turirie mbura agaturiria mbura tugacoka tukoyaga cira ati ni tukwagagia thayo wa bururi na twagagie nginya indo cia aria angi rekei tutikagere gacira kau ucio no ni wa mwandiki asante sana karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga o muthenya ni njuga ni thayo muthenya wa 22 kwari muthenya wa World Water Day kana muthenya munene wa mai andu magioka na magithina mbere na guthomithio undu wigie mai kugetha mai macio kumahuthira ona gukorwo nyingi ugithambia mai maria winamo na andu ingi makeyuria atiriri guthambia mai ni kuga atia macio mothe ni tugukorwo tukimenya muthenya wa umuthi twina Miri Muthoni ni Magoci karibu sana ni CC wa mai kuma kuria mwena wa Murang'a karibu geithia erori rucini ruru thank you muno mwiroreri rucini ruru hamaritwa ni Miri Muthoni nie ndutaga wira ta CC thiini wa county ya Murang'a na ndutaga department kana ruhonge rwa mai na environment kana maundu maria maturigiceirie Yo no le kirete green nema mweno cio wa maria maturigiceirie neguo ni ndera machi neju ni tuko tukiurania atiriri kaingi twaragia cia uria tugucaria mai na uria tugukorwo tukigetha mai macio na uria tugucokereria njui citu no tutire turakinya handu thiini wa bururi uyu kwanjia guthomithia a Kenya undu wigie guthambia mai macio water recycling tutire turakinya no ni gutwira kana ni murathi na mbere uthuri karibu sana asante ngatho nyingi muno na karibu thiini wa tabarira ya Kimuri thank you geithia eroreri rucini ruru rucini ruru eroreri a Inooro TV gwiciria handu hothe muri thiini wa bururi uyu ni mwageithio ni muthuri ti Daniel Karanja Daniel maendo orore haria thank you muthuri uyu etagwo Daniel Karanja kuma itura ria Girigiri na muthuri uyu ni chairman wa kindu gitagwo Rana Brewer Rana Brewer ni brewers ciothe iria cinyitiriire iria ria Naivasha mai maya ma Naivasha ri catchment yothe ri ni rua icio ciukite hamwe cigathondeka body imwe itagwo Lake Naivasha Basin Brewers nigetha tugerie kurora issues cia njui ici citu cirehete mai maitu iria ritu na tondu no turona iria ritu no guthira rirathira ri iria ritu no kunyiha riranyiha ri tugoka hamwe nigetha tu handle issues icio twita gikundi kimwe kinene na thauti itu ituike tera igwika yes Daniel reke twanjerie hau iria ria Naivasha kwiringi tuonaga ni riukire muno ona ni riukire rianjia kuingata andu riu nyingi ni rianjia kunyiha uhoro uroka na iria ri no rio ukariumirire haha odire outlet yacio yes ni utiganu uroka hati kwiringi turona mai ni maingihire muno riri ringi nyingi ni rianjia kunyiha thina uria wina iria riri ritu ri iria ria Naivasha rikoragwo rirutite mai Nyandarua mai mothe ma iria ria Naivasha maumite Nyandarua na mauma Nyandarua ri Nyandarua kwina irima ici tuga nicio cietagwo Aberdare na njui icio ciothe source yacio ni Nyandarua ungirora ta rũĩ rũrĩa runene rwĩtagwo Marewa niwe feedigi iria ria Naivasha na 80% of its waters igacoka ugakora karũĩ kangĩ kanina nini hanini getagwo River Gilgil na Gikuyu na ritwa ria roko mari magitaga rũĩ rwa Murindati rũĩ rũrũ rwa Murindati wa rũrorari rutire na mai na rutikoretwo rwĩ na mai for some
miaka kadhaa miaka iri itatu rũĩ rũrũ rũtikoretwo rũgĩikũrũkia maĩ na warora iria rĩa kĩrĩa rũĩ rũrũ rwa marewa rĩ ona ruo rũtikoretwo rũgĩikũrũkia maĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona thaa ici kũraura njũĩ icio citirĩ na maĩ tondũ change ino ya climate change rĩ nĩ cenjetie mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga tene tuoĩ mbura tuokagira rũcinĩ tukerwo nĩ aciari tacuthĩrĩria kũrĩa irĩma-inĩ kana kwĩ matu tondũ matu macio nĩmo marĩcoka marehe kĩ mbura matu maume kũrĩa irĩma-inĩ maikũrũke rĩu thaa ici cycle ĩyo nĩ cenjetie kũrambia kura na gũkũ kĩanda na ti na igũrũ tondũ kũrĩa nĩ twathũkirie tũĩ maĩ maikaraga kũrĩa mĩtitũ-inĩ na rĩu athiĩ mĩtitũ ya Nyandarũa rĩ yothe nĩ mĩanange tũgacoka tũkarehe mĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo mĩbaũ tukeheria mĩtĩ ĩrĩa ya kĩmerera ĩrĩa yatũteithagia kũiga maĩ maitũ kũrĩa irĩma-inĩ tukarehe mĩnyua maĩ tugaga irĩma-inĩ rĩ na kũu mĩtĩrĩ rĩ nĩkuo tũkoragwo thitoo itũ ya maĩ rĩu thitoo itũ ya maĩ hĩndĩ ya twamĩninire rĩ maĩ nĩ kũrakara marakarire magĩka atĩa magĩikũrũka ũgakora iria rĩa Naivasha nĩ rĩa ihũra na iria rĩa Naivasha tugaga rĩkoragwo rĩ igũrũ hanini gũkĩra maria maya mangĩ ma Rift Valley koguo iria rĩa Naivasha hĩndĩ ya ihũra rĩ rĩtikoragwo na outlet iria rĩa Naivasha rĩtirĩ outlet what iria rĩa Naivasha rĩkaga nĩ kũricharge maria macio mangĩ mothe koguo wakora iria rĩa Naivasha nĩ rĩa ihũra rĩ ũkoraga Kariandusi nĩ kaihũra Nakuru nĩ ihũra na maria macio magathi maihũrĩte atĩa tondũ twĩtĩkĩtie nĩ gũkoragwo na njĩra ĩrĩa maĩ macio mageragĩra na kũu rungu tondũ ta rĩu he hĩndĩ andũ a maĩ andũ a shirika rĩa maĩ wetagwo Waruma mekĩrĩte a friendly chemical thĩinĩ wa iria na the third day chemical ĩyo nĩ yonekire rĩka Nakuru so maĩ ma iria rĩa Naivasha nĩmo mathiaga mekĩte atĩa nĩmo mathiaga mabindĩte maria macio mangĩ mothe na koguo twathũkia kũrĩa rũgongo maĩ maikũrũka Naivasha maĩ maitũ magathiĩ morĩte maria-inĩ macio mothe nginya maria marĩa ta rĩu rĩa Naikuru rĩrĩa rĩtangĩcoka gwĩka atĩa gũtũteithia tũgate maĩ maitũ na njĩra ihana atĩa yes tũnyitĩrĩre o hau handũ hegwĩtwo marĩa matũrigicĩirie no igua andũ nĩ mathũkia mĩtitũ na igũrũ andũ nĩ manjia kũhanda mĩtĩ ĩkiuga ũyũ thutha wa kahinda kanini nĩ ngũhota kũgetha ndĩwendie mũkĩrora marĩa matũrigicĩirie na maũndũ marĩa tũreka ithuĩ twĩ ta andũ kĩũmbe na outcome kana kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa andũ mekwĩrĩgĩrĩra thutha wa mĩaka ĩigana ũna mũkinyĩtie harĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie kaingĩ tũroraga nĩ tondũ tukirora maundu maria maturigiceirie na maumĩrĩra mamo mangĩaga kũrorwo wega kaingĩ gũthiaga atĩ andũ nĩ mekwaga maĩ kana njũĩ citũ nĩ ikũhwa kana resources cia maĩ maitũ nĩ igũthira. Koguo tukirora ũrĩa tũngĩhota ku ensure atĩ maũndũ marĩa maturigiceirie nĩ marabacĩrĩrwo mũno nĩguo tũhote kuona resources citũ cia maĩ nĩ iratuĩka recharged. Turoraga mũno ũhoro wa uhandi wa mĩtĩ. Nĩ turona andũ aingĩ nĩ matemete mĩtĩ, ũngĩthiĩ mĩtitũ ũrakora mĩtitũ ĩrĩa yatũraga tene nĩ yanyihire, andũ nĩ matemire mĩtĩ na makĩaga kũhanda ĩngĩ, koguo mĩtĩ ĩgathiĩ na mbere na kũnyiha namo maĩ, retention ya maĩ macio thĩinĩ wa catchment, tuciĩtaga catchment kana kũrĩa maĩ macio maumaga igathiĩ inyihĩte. Twĩ ta kaunti ya Murang'a, maũndũ marĩa twambĩrĩirie gwĩka nĩ kũ sensitize. Nĩ tũkoretwo na ciũngano tofauti, nĩ twĩrĩga gũkorwo kũrĩa ndaka-inĩ tukipromote uhandi wa mĩtĩ forest, na nĩ twĩrĩga World Water Day onaguo nĩ twaheanire mĩtĩ, nĩ twaheire andũ tukipromote what we call agroforestry, na uhandi wa maĩ no tũraũrorereria. Nĩ tũgũkorwo na mikakati kana mitaratara itiganĩte nĩguo tũhote ku rehabilitate kana gũthondeka njũĩ iria twĩ nacio. Tuhande mĩtĩ ya kĩmerera, mĩtĩ ta babu, mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩtũma atĩ njũĩ icio citikũnyihia maĩ ũrĩa cikoretwo ikĩnyihia. Daniel nĩ aria ũhoro wa ũrĩa andũ mathire nao mateme ĩno ĩngĩ makĩhanda mĩvaũ gwitũ tũmĩtaga mĩnyua maĩ, ũkamahandĩte mĩnyua maĩ yothe, no ũgakora mũndũ arahanda tondũ wa rĩrĩ meciria make marauga githĩ ndiahanda mũtĩ, no mũtĩ ũyũ nĩ ngaũgetha na nĩ ũkaringũka rĩngĩ. Nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũhanda, nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kweheria biũ kaimana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Kũrĩ mĩtĩ
mĩbaũ tũtiagĩrĩirwo nĩ kweheria biũ kaimana nĩ tondũ kaingĩ nĩ handagwo nĩ ũndũ wa commercial purposes no kũrĩ kũrĩa ĩtagĩrĩire nĩ kũhandwo nĩ ũndũ wa maumĩrĩra marĩa ĩngĩhandwo mangĩkorwo kuo. Kwĩna mawatho marahĩtũkio mĩbaũ ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhandwo 30 meters kumania na rũĩ na kumania na barabara-inĩ. Kũrĩ mĩkakati yagĩrĩirwo no ngĩrora wega mawatho-inĩ kũrĩ kũndũ mĩbaũ ĩtagĩrĩirwo nĩ kũhandwo nĩ tondũ yahandwo kũu njũĩ nĩ ithiaga ikarikĩra kana njũĩ ikora nĩ tondũ wa mĩtĩ ĩyo. Kũrĩ mĩtĩ mĩingĩ ya kĩmerera ĩngĩhandwo njũĩ-inĩ ndĩkoragwo na thĩna na nĩ kũrĩ mĩtĩ mũno tũ encourageaga ĩhandwo njũĩ-inĩ. Mĩtĩ ta babu nĩ hotaga kũ preserve maĩ ma njũĩ. Na nĩ kũrĩ kũndũ twĩtaga wetlands. Wetlands nĩ kũrĩa kũrĩ swamps na kũu kaingĩ ũkoraga kwĩna mĩtĩ ta indo ta mathanjĩ na andũ aingĩ nĩ maramunya mathanjĩ na makahanda ndũma. Koguo ũgakora swamps icio nĩ iratuĩka cia gũthira na nĩ playaga big part tondũ maĩ macio maraumana na swamps icio nĩmo mahũthagĩrwo ma kũnyua na ma kũrĩma. Koguo kũrĩ mĩtĩ aina tofauti ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa maĩ maumaga nĩ tondũ maĩ nĩ maumaga from different sources. Mũreka atĩa na inyuĩ Daniel kũ make sure atĩ nĩ mwacokereria mĩtitũ ĩyo? Ũndũ ũrĩa ingĩamba gũkwĩra rĩ nĩ atĩ mũtĩ ũyũ ũraigua ũgĩtwo mũbaũ rĩ mũnyua maĩ rĩ na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ gĩa mũkenya wa kawaida mũndũ waragia rũthiomi rũrũ tũraria wauga mũnyua maĩ nĩ amenya nĩkĩ wagweta. Na rĩu ũngĩrora mũtĩ ũyũ wa mũnyua maĩ rĩ he research ĩkĩtwo na ĩrauga mũthenya ũmwe mũtĩ ũcio ũnyuaga lita 200 nginya 1000 cia maĩ. Mũtĩ ũmwe kĩmũtĩ kĩmwe kia mũnyua maĩ. Mĩtĩ ĩno ĩgĩũka bũrũri ũyũ rĩ mũno yambĩte gũka ĩhandwo kũndũ kũrĩa kwarĩ na macĩ tũkĩgeria kũnina rĩrĩ umbu ũnyue maĩ marĩa uma export. It is water exporter. Nĩ mwega mũno na kũrekereria maĩ marĩa ya ũgucia rĩ nĩ ũĩ mũno kũrekereria maĩ. Nĩ rĩo ũrauga kũrekereria nĩ kũrekereria atĩa? Nĩ kuga nĩ kũrekereria atĩrĩrĩ tũmĩtaga yes iria ũrĩa ũkũnyua maĩ maingĩ ũcoke ũmarehe mahuti-inĩ ũmarekereria in the atmosphere. Nona nĩ watiga harĩa womia. Mũtĩ ũyũ ona to ũguo mũtĩ ũyũ ũngĩcoka ũthiĩ ũhande mũtĩ wa kĩmerera haha ucoke uhande muti wa mubaũ harĩa ukuona nginya nyoni citikuhagĩrĩria muti uyu hena wakimerera haha nginya nyoni ndĩngĩũmba muti-inĩ wa mubaũ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩu nginya nyoni ĩtarona harĩa thĩinĩ wa mubaũ rĩ ona ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩyũria. So what we are doing nĩ tũrageria kwaria mũno na ikaria Nyandarua na kugeria kũmasensitize atĩ muti ũyũ rĩ despite the fact atĩ wĩna nĩ ũkũwendangia nĩ ũkũhanda na thutha wa mĩaka 5 ũkorwo nĩ wekĩra ciringi mũhuko rĩ tũrore makĩria ya ũguo tũrore tũthiĩ nja wa box. Apart from gũthondeka mbia icio rĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩ mũtĩ ũreka atĩa ũracoka ũgathondeka na ũra affect we wĩta we mwenyewe tondũ nĩ wa ũhanda rĩ wa affect mũndũ ũcio ũngĩ wĩna hau kĩanda waku atĩa tondũ mũtĩ ũyũ nĩguo we no wa benefit na ciringi 3,500 iria wendia mũtĩ ũcio. No hena mũikari ũngĩ wĩna gũkũ kĩanda wa rũĩ mũtĩ we nĩ wekĩra 3,500 rũĩ rũu nĩ rwa hwa mũikari ũrĩa ũngĩ wĩna kũrĩa kĩanda rĩ nake gũcoka eke atĩa. Koguo nĩ tũrageria kũmacokereria tũkageria kwaranĩria nao. What we are lacking is political will tondũ Kenya ĩno itũ rĩ maũndũ matwaragwo nĩ ta gĩsiasa kila kĩndũ. Koguo tũngĩnyitanĩra na atongoria tũmetĩkire tũnyitanĩre tũingĩre kũrĩa Nyandarua ona to Nyandarua tũingĩre Kenya yothe tũbundithie arĩmi aitũ ti kũmakora na mahiũ na hiũ na kuga watho wauga aca no akiuga watho no akiuga ai no wandeithia atia no wanjĩra njeherie mũtĩ ũyũ nĩguo ngũcoka thomithie mwana nake. Koguo nĩ tũrabatara kwamba kũmaikaria thĩ tũmwere tũmonithie na tũmere atĩ to mũbaũ ũngĩhota gũthomithia mwana. Kwĩna mĩtĩ ĩngĩ kwĩna mĩtĩ ya matunda tũngĩhanda kũndũ kũrĩa kwĩna mĩtĩ ĩngĩ bado no ĩrateng'era mĩtĩ tũrokũhanda na ĩteng'ere o ta mũbaũ ona gĩkorwo ndĩgũkorwo ĩna thogora ũigana wa mũbaũ rĩ nĩ gũkorwo at least onayo no ĩrahota kũnyitĩrĩra mwana ũrĩkũ mwana ũcio. No twateng'era kũrĩa twĩre arĩmi aitũ rĩu nĩ kũmunya mĩbaũ
Rũcio rũcinĩ kila mũndũ akorwo ekĩrĩte mũbaũ thĩ tũgũcoka twĩke atĩa nao na nä ratemwo nä å rona andå merwo eherie niä no ukona andå nä mateng'era kwanjia gå thiä kweheria nä mateng'era no rä u rä mateng'eraga å må thä rũcio magacokia å ndå å mwe å rä a ndĩrona å gä kä kana må no mabå rå ri maya mangä na nä nyendete må no kwaria å horo wa Zimbabwe tondå rä ngä ndathi kuo nä nyonaga maå ndå marä a andå aya mareka nä kå rekereria nature to take its course ukona nä moka mahanda mä tä kå rä a magä rwo nä kå handa mä tä magacoka makeherera handå hau no ithuä rä tå rauga atä rä rä handai mä tä na må coke må ingä shamba system handai mä tä na kå u thä-inä rä må thiä må kä rå gagia mboco na mbembe na maå ndå marä a mangä twagä rwo nä kå nacha mä titå itå atä Danieli rä u rä å ndå å rä a tå batiä kwamba gwä ka nä kwamba gwä tä kä ra twä na thä na the moment twamba twetä kä ra twä na thä na na tuonithie nginya community iria cirigicĩirie mĩtitũ ĩno tũrenda gũcokia kwĩna thĩna na twamonia thĩna ũyũ within the next 10 years tũgũkorwo tũkinyanĩtie haha na thĩna ũyũ within the coming years generation ĩrĩa mũratiga inyuĩ arĩa mena hinya rĩu ta ithuĩ atĩ tũrahota kũingĩra kũrĩa na power so tũgathũkia tũrahota kũingĩra kũrĩa tũkerwo rĩmai haha no niĩ ngũrĩma ngĩmunyaga mũtĩ ũrĩa nĩ twamonithia moka thĩinĩ wa idea ĩno atĩ nĩ kĩĩ kĩratũma twende gũcokia mĩtitũ itũ nĩ kĩĩ kĩratũma rũĩ rũrũ rwage gũkorwo rũgĩikũrũka hau nĩho tũgũtobora no tuoka atĩ niĩ ndengarauma kũrĩa Nairobi na mĩtĩ 1000 agoka akahanda na agathiĩ ndanatiga njĩra mũtĩ ũyũ twahanda nĩkĩ no anyita ndanatiga njĩra atĩrĩrĩ benefit cia mũtĩ ũyũ rĩ with like 5 years to come rĩ cigũkorwo cicenjetie handũ haha atĩa koguo kindu kiria kina bata let us go back to the community let us sensitize community itu tumire muturire uyu tukinyanitie naguo haha ni undu wa wenjenga gukorwo ni wikite undu fulani ni undu wa gukorwo ndwikite undu fulani na tweka undu uyu ri muturire ni tugwika atia ni tugucenjia yes muthoni we thiini wa maria maturigiceirie andu reception ya andu kuria Murang'a na muno makiria to ndenda muno haria wanjiriirie hate andu mathukirie kuria iguru mitito mai no igwa mbura agacoka haria handu ha kwanjiria kuria iguru tutanaingira nginya thiini riu wa mai no ria tukugetha mai maya ndenda muno turore maya maturigiceirie mukithomithia andu muno kuria Murang'a kuingo ndathire ku mwaka ucio wiriga na ringi nginya tugathie tu iguru ndathi ndakora mwina miti muthemba umwe ndio mutu ucio witagwo atia mutu muthemba mwakora utie mutukanio tiga riu makorovea mwina mutu wiho naguo raturwo mbao mutu muthemba miti mithemba umwe reception ya andu wakora ni mane mahandite miti kundu kuu we iguru warora Murang'a looking very nice no ni miti iriku neriku yagirwo ni gucanganywo kundu kuu na reception ya andu kana andu marayukia ti horo wa gutwika rekai tuthondeke maria maturigiceirie Murang'a ngirora wega muti uria wekirirwo muno ni karia Murang'a ni tondu andu a Murang'a ni mamunyire mibao muno makihanda muti witagwo mubariti kana gravelia ni tondu mubariti naguo wina commercial advantage yaguo ni gutwika naguo ni ukuraga na ihenya no gatwika no wature no hande mitingi ni wayukirio ni andu na njira nene muno na nikio ngithie kuu wonaga migunda mingi mahandite mibariti na ni turageria riu njira ria riu tuingireire muno kugeria ku promote mitingi ni miti ya matunda what we call agroforestry ni tondu riu ina value addition ya kuga teni rahota ko improve food security thiini wa area yo koguo ni turageria ko introduce miti ya matunda ta mikorofia ni tura introduce miti ta macadamia ni tura introduce maembe na maembe maya ni mekirirwo muno ona county government ya Murang'a nira teithiriria aria mahandite miti ya maembe kumongerera what we call minimum returns media maembe macio koguo ru arimi ni kwambiriria kuona changes kuongerera miti ya mibariti miti ya kimerera nayo ni turarehe muno especially kuria kwina njuini na ni kuona changes twina program tureta
Floka programu ino irambiriria from the communities. We will be going ward to ward kugeria ku establish miti kana maundu maria communities ici cingikorwo cigika kana iria irarehe challenge muno ngo ni miti tukorwo tugiteithia andu kuringana na area ni tondu ngithie Murang'a ngirora ina zones kadhaa, ina zones kwina upper zone, kwina middle na kwina the lower zone na ungirora kundu kou miti iri handagwo ni ugukora ni tofauti. Koguo tuguthie tukiroraga o zone ward per ward na tumenye uria tungiingirira na miti iria tungihota uria kiria tungimarehera niguo issue ino ya climate change ikoro etia gukorwo na madhara maingi uguo. Tene ni ndonaga twe thukuru ukaigua ni twaji horo wa monyoko wa udongo magoka nginya thukuru ukaigua twe thukuru gwika ni turathomithio horo wa erosion na splash erosion, gully erosion na maundu maria mangi tugathi tukionagio monyoko wa udongo wagirwo ni guthondekwo atia twathi tukionagio kuria kuikurukireire ta kwanyu Murang'a uria andu magirwo no gukorwo magithondeka veji mureka atia kuingira mathukuru tondu haha niho iriria meciria maya me macua haha niho tukuhota gucenjeria maundu maingi makuonithia ciana atigaka ni kugacira karia twagirwo ni kugerera. Ni tunyitanire na andu kadhaa twina ikundi turanyitanira nacio twita county. Gikundi kimwe turagita 1 acre fund, twina ikundi ingi ciina individuals aria mareita kids adopt trees. Mwana ukamuhe muti na ukamufuatirira uka make sure mwana ucio ni aramenya ati muti uyu ni njagirwo ni kuumenyerera nginya ugakura. Uhoro wa erosion ni tu urorete na njira ingi tunyitanire na Ministry of Energy na ni turathie area iria ni kuri kundu guikurukireru muno no gakora gullies ni nene muno na ni teri muingi muno ni uthiaga ugakuo ugathie nginya rũĩ. Ni turanyitanira nao na ni twikite partnership nao na in the next 2 weeks ni tugukorwo tugithondeka kahora twambiriirie kundu gwitagwo Mathioya along the Mathioya catchment, South Mathioya catchment. Ni turambiri ni to identify gullies na ni turageria ku include ciana ici cia cukuru taru kuria turari turekaga World Water Day. Ciana icio ni twa involvire muno thiini wa kuhanda miti na ni ciakenire muno no kona ni cira appreciate na miteo ukahe mwana tukamera inywe ni nywe mukumenyerera miti ino koguo makagia na that culture of conserving environment area menayo. Ndio ni Danieli muno kwaja na riri riu turona irema tuikara muno hau he irema na nyuma athomithia andu atia muno mbeũ ino njethi na ciana thiini wa mathukuru matiganite. Undu uria ngikwira bwana Mike ithue twita rua ni gikundi kia huthiria mai na huthiria ya mai ri nio mekuria thiini muhuthirio wa mai ni community area ina kuria thiini nginya uria wi kuria na kuria riu gukinyerera mutito-ine kabisa. What we are doing, we have partnered na dona witagwo WWF aga tukamuhe proposals citu tukamwira atiriri ithue tungiona ciringi twendire ni tukuhota guthie tukinyere Mike tondu Mike niwe wi haria gitwe-ini haria source-ini na twathie twaria na Mike ri twire Mike na tumufundithie uria hau gitwe abati gugiconserve tondu andu tene ri kahinda karari ho ri he mugunda ugitua guthimwo gwatuikaga beacon yaku gatagati wa rũĩ mukagaya na rũĩ uria wi mukiro uria no wi mukiro uyu nayo wacoka woka watho-ini ri watho kauga ni hari kindu gitagwo riparian. Riparian ino ri niyo kwanja muno twambite gukorwo tukimurika tondu he indo igiri utangitigithania thiini wa bururi ino agriculture na mai agriculture na njũĩ citu na ungirora pollutant kana aria makoretwo magithukia mai maitu na kumanina muno ni mundu witagwo murimi na tungirora urimi niguo contribute mbeca iria nyingi biũ thiini wa bururi uyu witu be it kahua
macani, horticulture teno ina Naivasha na arĩmi aya angĩ anini aya maragĩbundithia gũkĩhũra tũmaĩ. Rĩu rĩ arĩmi aya mathire tondũ mũgũnda nĩ werĩtwo beacon yaku ĩ gatagatĩ wa rũĩ rĩ, koguo ũrĩmĩte nginya kĩ? Yothiĩte nginya kĩanda kũrĩa biũ nĩ hurũrũka ĩno ya rũĩ kũgirĩtie gũkorwo ũkinyĩte kũu maĩ thĩiniĩ. Otherwise ko hatirĩ hurũrũka rĩ mũngĩrathongithania na maĩ o ũrĩa kũrarora thiĩ ĩni tondũ rũĩ rwakĩrirwo rũĩ nuthu nĩ rwakĩ nĩ rwaku ũrĩa ũngĩ nake taguo. Koguo ũgakora njũĩ citũ nĩ twaciehereirie kuo. Nguo iria maĩ Ngai atigĩte ahumbĩra maĩ na nguo maĩ nĩ twekire atĩa nĩ twaninĩire nguo. Koguo nĩ tũrageria mũno gũkorwo tũkĩingĩra na gũkinyĩra arĩmi tukimeraga herai rũĩ, rekei tũcokererie, reke twĩkĩre rũĩ rwitũ nguo. No anyita na twekĩra rũĩ rwitũ nguo rĩ naruo nĩ rũgũtũhe kĩ gĩtĩo. No twarweheria nguo nĩ ta no ta mũndũ o ũguo thaa ici tũngĩgũkorwo tũngĩcemania nawe na haha ũtarĩ nguo tũkuga mũndũ ũyũ na nĩkĩ ũyũ nĩ agũrũka. Rĩu na rũĩ rwitũ rũratwĩra na ithuĩ nĩ tweka atĩa nĩ twagũrũkire naruo rũgakĩka atĩa rũgakũrũka rũgatwĩra na inyuĩ tondũ nĩ mwakĩndua mũgũrũkire na nĩ kĩreke ngiuge nĩ mwagũrũka tũgĩikare tũgũrũkĩte tũrĩ kĩ tũrĩ ithuothe. Nĩkĩo ũrakora rũĩ onaruo no rwĩ na behavior abnormal behaviors atĩ ũmũthĩ nĩ ũgũkora kwĩ maĩ rũciũ ningĩ ũgakora maũndũ mangĩ gũtiurĩte na gũtiarĩte no rũra behave abnormal. Wathi wathoma ngĩnji ũmũthĩ rĩ na okay ta thaa ici tũtingiuga arĩmi nĩ marakĩhũthĩra maĩ tondũ kwĩna mbura na ona arĩmi arĩa tukiugaga makĩrĩmĩte greenhouse rĩ most of them nĩ makoragwo na gatemu kao harĩa makanyita maĩ mao. Maĩ macio matigagĩtuĩke ma gũthũkia kũu, koguo mendaga makanyita maĩ makamekĩra gatemu karĩa, koguo nao no tuge kĩ no na rũĩ bado rwĩna behavior abnormal tondũ nĩ twa behavior abnormal. Koguo nĩ tũrageria mũno kwaria na arĩmi aitũ na kũmonithia bata wa gũcokia rũĩ rwitũ nguo. Tũthiĩte tũmabundithĩtie kuma rũgongo tũkĩte tũikũrũkĩte na I think within the next 2-3 years the impact nĩ gũkorwo ĩgĩtuĩka felt. No ari ũhoro wa riparian land. Yes. Twagĩrĩirwo nĩ gũtreat haha atĩa riparian land na agĩrĩirwo nĩ kuma rũĩ nginya gwakwa rĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ na mita kana viti cigana njũĩ citiganaine na riparian land citiganaine. Ta rĩu nĩ ũgũkora tũrũĩ tũngĩ ta rĩu more especially ũngĩthiĩ Mũrang'a kwa mheshimiwa nĩ ũgũkora he tũrũĩ tũngĩ tũnini mũno. Ĩrĩa nini biũ riparian nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ya mita 6 no ũbatiĩ gũthima rũĩ harĩ ũguo gatagatĩ ũthime rũĩ ũguo ngũka ici cia rũĩ ũkamenya nĩguo ũbatiĩ gũtiga mwena ũyũ no ũbatiĩ gũtiga mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa no ĩbatiĩ gũkorwo ĩkuma mita 6 nginya mita 30 no anyita kũringana na rũĩ kũringana na rũĩ ũrĩa rũigana. Yes. Tondũ kĩrĩa gĩatũma njũrie ũũ rĩ nĩ gũkorwo atĩ nao arĩa nyingĩ nao marathũkia njũĩ ici nĩ mũndũ yes no amũhe riparian land yake no nake agoka ogo nĩ ta Mũrang'a kana gwitũ kana kũrĩa kũngĩ ũgakora niĩ na niĩ tondũ ndiĩ gwa gũtwara gĩcoro kana nĩ kĩa ngũrwe kana nĩ kĩa ng'ombe gĩothe ndakĩonereria rũĩ ũngĩ nake mwathiathia nyingĩ na kũrĩa igũrũ rĩ ũgakora nake ena kĩndũ gĩgwĩtwo factory kana nĩ arathambia kahũa gake tondũ gũtirĩ gwa gũtwara maĩ maya rĩ nake araga ikũrũkia kũ o rũĩ rũrĩa haha naho mũgĩthomithia andũ ona rĩrĩa ndeka waste yakwa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩu rĩ nĩ tũpatinaga na andũ metagwo WRA nĩo maretagwo aruma rĩu nĩ maracenjirie maretwo WRA. Wathiĩ kwa WRA rĩ nĩ kũrĩ officer wandĩkĩtwo nĩ thirikari ũrarĩhwo na mbeca citũ ũbatiĩ gũkorwo agĩbuatĩrĩra maũndũ macio. So ithuĩ twĩ ta community rĩ tuona handũ tondũ andũ othe a Kenya matihanaine na gũtirĩ andũ moĩ kuna watho ta Kenya na gũtirĩ andũ moĩ gũtĩa watho ta Kenya. Yes, they are very good and at the same time nĩ oru mũno. Wathiĩ wakora tuge nĩ farm fulani ĩrahingũrirwo rĩ tugire agriculture na njũĩ nĩcio mũno cihutanĩtie. Ũkore nĩ farm ya mahũa nĩ ĩrahingũrirwo harĩa discharge yao rĩ kana maĩ marĩa mao mena gĩko ũguo matarahũthĩra rĩ nĩ mamonereria rũĩ. What we are supposed to do and what we usually do nĩ kwaria tũthiaga tũkamba approach on a friendly na kĩrĩa njega na njĩra hũthũ ũkamwĩra bwana Njenga handũ haha nĩ ũramenya nĩ harathiĩ ũũ na gũkũ kĩanda nĩ ũratũmĩria chemical ĩno yaku kana ũrathũkia maĩ rĩ hena mũndũ ũratuĩka affected na gũkũ kĩanda nĩ ũkwenda nĩ ũgũcenjia kana most of them nĩ maiguaga
tondu a Kenya aingi metuaga kana matuaga ni information matari nayo kana ni matiwe watho kana matiwe uria mabati gukorwo magika atia magika tungiremwo ni uguo ungirega gutuigua ithuĩ twi ground ri ni tugutwaraga ni twitanaga ni twitagia hinya witu kuma kwi mami witu ambao ni WRA no ka ground ndokaga gutheka onake ni akoragwo akimenya handu hau ni hagia naki na thina na ni atuigua nyambe de macokerie ngatho tondu tutire twameta makarega gukorwo magiuka koguo acio mokaga gwika atia ku effect watho na watho wa Kenya ku effect ni kuga kambuni yaku kana ora invested milioni cigana ni mugukorwo mugika atia mugicokia mirango tondu tutingitikiria koguo ni tukoretwo tugithomithia nginya makambuni maria mahinguritwo itura ritu kana matura macio catchment iyo itu ni tukoretwo tugithi tukimathomithagia ati we discharge yaku ni ubati gukorwo kimenya uria gwika atia ugukorwo kimitreat before ume release kana ubati gukorwo kimenya kuri ukumitwara ya ni tuko tukeriria mbura riu ni giukite no ndona andu ingi to turathio tugitumuraga o kaundu ndona makiuria Njenga irado acio meke campaign ditu muno guku gwitu Gatundu tondu nikuo atumia makoretwo muno ni urimi wa nduma niguo uria kuga mathiete makimunya magikiraga nduma no he kaundu karaumiria ha mundu uroria ati tugwika atia na minyua mai iria ihanditwo ni aria turigainie hakuhe na mihaka o ginyagia tukaga kuri irio iria twahanda agirire kuhanda hakuhe na muhaka wake kana mihaka itu muke train andu horo wa minyua mai tondu nyingi ndukinjira uria gwikana gwako ito ni ndenda kuhanda no ugacoka ugakora ndahanda o haha guku turiganitie no yungi so ugakora handu hau hothe agiko handite muhaka-ini ri kundu kuu guothe ni gwathuka mukimathomithia mundu agirwo kuhanda miti ino atia minyua mai ino munyua mai ndwagirwo ni kuhanda muhaka-ini ni hari distance iria wagirirwo ni gutigia yagirirwo ni kuhandwo ogo ni urahanda munyua mai wagirirwo ni gutigia not less than 6 meters kumania na muhaka theini wa mugunda uri urarima niguo effects ici jirani uria nake utarenda gwake guthuke tondu munyua mai ni yumagia hindi ciothe ngihandwo handu mugunda-ini gwake gutigathuke ni undu wa uri ungi mariganitie nake uhandire minyua mai o mihaka-ini koguo ni hari mikakati ya uria minyua mai yagirwo ni kuhandwo kuma ruwe-ini kuma mihaka-ini na kuma ona bara-ini inspections ici ni mwikaga ni muri handu ati ni muguthi mukiroraga ni kuri ni tushirikianaga muno na gikundi kia NEMA twita county NEMA is a secretariat na ikundi ingĩ ta WARMA ni undu wa kurora maundu macio ni turi officer in county uria uroraga maundu macio ma environment na kuhakikisha ati na ku advise arimi na ikari a Murang'a uria magirirwo ni kuhanda miti teyo ongorwo mundu no nginya handa it is highly discouraged no agikwa mundu ni ekwenda kuhanda thiini wa mugunda wake ni aheagwo mikakati iria agirirwo ni kurumirira kaingi ukoraga na njuge ni gikuyu gitu ukoraga incentive itu muno ni ri kaundu ka gugunika atia ndio tamu ndurajira tajuria madam kana no magure miti ya kuhanda na ndinayo na ndinayo guku county ni muri incentive ino ya inywe handai ithuĩ tuke tugure na tuthiururukie ikihandagwo ati nie ni ngwanjia nathari yakwa tuke tugurite miti tuka ngajia nathari inywe mugoka mukagura kana mwendaga andu merutire kithai ciuria tureka ni turongania ikundi cia youth magie na nurseries mahande miti iria ingicoka igurwo ringi ni ithuĩ ta twi county hindi iria twina ogoni budget icio cia kugura miti we source from within no uria tuhimizaga andu ni ati hindi ciothe wina nathari yaku urenda kuhanda miti ni wega ukorwo wina registration ya Kenya Forestry Service no ukorwo na certificate ya KEFRI
niguo mĩtĩ ĩno ĩgakorwo ĩ mĩtĩ certified ati mũtĩ ũyũ wahandwo ngoro nĩ mũkorobia wahandwo ndũnathiĩ kũhe mũndũ mũkorobia ũrĩa ũtagĩrĩire. Nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ athiĩ kũgũra muembe handũ ha kũgũra muembe ũrĩa twĩtaga wa gũciarithanio ũgakora mũndũ agũrire muembe ũrĩa nĩ ũndũ wa kũgũra rĩngĩ kuma kũrĩ natharĩ iria citarĩ certified. Ũguo nĩ tũrahimiza andũ rĩrĩa wenda gũthondeka nursery uka make sure wina marũa macio, nĩ tondũ ona ithuĩ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũreka procurement ona rĩa tũrashirikiana na partners tondũ tũkĩrĩ na partners arĩa maratũteithia kũgũra mĩtĩ ĩyo rĩ nĩ tũroraga maũndũ ta macio. Daniel ndiye kana kwanyu mwena incentive yothe tarĩu ũguo mũnyitanĩire na WWF ndiye kana mwena incentive yothe ya inyuĩ kũria inatharĩ-inĩ cianyu tũreherei. Ithuĩ ũrĩa twĩkaga Mike Jenga rĩ tũcokaga kũrĩ community ĩyo. Community ĩyo tũgathiĩ tũkĩoyaga murenda atia murenda twike atia murenda okay we wita muikari wa haha ri to ni turenda ume haha riparian ino ri ukwenda tuguteithia atia ugagitwira riu ri ni handu haha ri nigetha hote gukorwo ngehera handu haha ri no munjikire kaundu kariko no munjikire kaundu gaka I think uretha kindu ta kiu na ni tuthiete na nĩ tũingatĩte andũ na njĩra ĩyo na nĩ tũthiĩte tũkĩ-encourage imwana citũ tondũ imwana citũ nĩcio cirathũkia mũno tũgaciĩra rĩu rĩ rita rĩrĩ rĩ ruo ĩno ya na gũkũ rĩ nĩ mũgwetha imwana ta ithano imwana ici ta ici ithano rĩ cithondeke tuta harĩa ya mĩtĩ mwathondeka tuta ya mĩtĩ rĩ mĩtĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa tũgũbatara gũkorwo tũgĩthiĩ kweheria Mike harĩa rũĩ-inĩ nĩyo tũgathiĩ nayo no of concern nĩ kĩndũ kĩmwe ona tweka ũguo rĩ ona twathiĩ na tweka na twaria na imwana iria na twakĩaria na mũikari wa harĩa rũĩ-inĩ rĩ ona twarĩtie nake nĩ ũgũkora he mũikari bado kanyama karĩa gatirĩ karamũthira biũ atĩ harĩa nĩ hararĩ na kĩ koguo kĩndũ kĩrĩa ingĩra madam na thirikari ĩno itũ ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ reke tũtige kuga no tũrahanda mĩtĩ rĩu twĩna campaign ya kũhanda mĩtĩ milioni kadhaa na nĩ milioni kana nĩ bilioni ithano tũtangĩkorwo nĩ tũbundithĩtie andũ aya rĩ kana nĩ tũgũcoka kũrora mĩtĩ ĩrĩa itũ rĩ hana rĩ ndigwĩciria he makinya tũngĩkorwo tũkĩoya. A very good example nĩ ta prison ĩno ya Naivasha niĩ nyonaga o mũndũ auma na kũrĩ uma mĩtĩ ĩrĩa handĩtwo prison ya Naivasha ngwĩciria ko nĩ kũrĩte ĩko nĩ ibuatagĩrĩrwo mũtitũ ũrĩa ũngĩrĩ Naivasha prison ona mĩtĩ ĩyo nĩ kũnina tũngĩrageria kũninania nĩ ndume ĩrĩa ĩngĩrĩ bũrũri ũcio no rĩu mũndũ aumaga na kũrĩa uma agoka tuge nĩ arathire Ngai arakĩmũteithia aracemania na mũndũ aramũconvince na aramũhe proposal ciake nĩ tũkũhanda mĩtĩ nĩ twahanda mĩtĩ then nĩ tuoya magũrũ nĩ twainũka mĩtĩ ĩyo rĩ tũgũkĩhandaga no kũmĩrũmĩrĩra ona tika ciringi iria igana tũngĩkĩgaĩire atumia makĩgũrĩre ciana mũtu gũkĩra gũgĩthũkia twathũkia mathaa twathũkia mbeca na we have achieved nothing koguo rĩ kĩndũ kĩrĩa of importance haha nĩ gũbuatĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa ona imwana nĩ twoka nĩ twacihe wĩra na nĩ ciathondeka tuta na nĩ twagĩra mĩtĩ ĩyo no mĩtĩ ĩyo rĩ nĩ tũgũkorwo na maumĩrĩra ma mĩtĩ ĩno rĩ megũtũteithia atĩa na hau hothe hatiroka nĩ ũndũ wa kĩ haroka nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe kwaga gũikaria mũndũ ũcio thĩ kwaga kwĩra imwana citũ ona agĩkorwo gũtirĩ na mawĩra rĩ tarĩ imwana nyingĩ mũno nĩ cirahũthĩra nĩ cirarĩma na maĩ especially harĩa nyumĩte handũ hetagwo Girigiri nĩ ũrakora imwana icio nĩ cirarĩma na maĩ no gũtirĩ mũndũ ũthiĩte wa kuma gwa thirikari ithuĩ twĩta shirika nĩ tũgeretie gũthiĩ kũu na tũkaria nao no nĩ twagĩte gũkorwo tũnyitĩtwo guoko nĩ thirikari wega atĩ thirikari nayo yũke ĩre imwana ici mwarega kũmenyerera karũĩ gaka rũciũ ndũgakorwo kĩrĩma na twahũrire kambĩni nene mũno kwĩra imwana uma Nairobi ũrĩmi nĩguo tigĩtie ona thaa ici nĩko ga slogan karĩa njiguaga njiguaga mũgũkĩrwo mbia citigarĩte ũrĩmi ciĩ mĩgũnda mbia ciĩ mĩgũnda yes fine ciĩ mĩgũnda nĩguo no nĩ atĩrĩrĩ tũreka atĩa nĩgetha gũsustain mbeca ĩyo tũreka atĩa nĩgetha tũhote gũsustain imwana icio citũ kũu mũgũnda tondũ rĩu rĩ nĩguo tũkwaragia na mũheshimiwa haha ngamũria atĩrĩrĩ ta rĩu hĩndĩ ĩno kũrarĩte ndamũria kwao kana nĩ maraugĩte andũ matige kũhũthĩra maĩ anjĩra nĩ kũrarĩ na kaũndũ ta kau ũguo no nĩ akaiguĩte kuma mwena witũ no nĩ twera imwana tigai kũrĩma na maĩ tũgũcoka tũcirorie ko
tugucoka mahe family ciao ki ciana ciguthoma atia koguo thirikari itu apart from kuhanda miti ni tubati gukorwo tukirora atiriri mai maya marahuthika ri njui citu nigetha cithire ri hena arimi aya ona mena permit yes but method iria marahuthira kurima ri ni method sustainable method iria tuonaga tene andu mathiaga makenja kimutaro rũĩ ũguo makahingana makonia makadivert rũĩ maĩ macio mothe maroka makigucagirio makonia kũu mũgũnda ugakoraga mũgũnda nginya ũhana ihiga ni tuthiete tugathomithia andu acio itu ati uguo tiguo gubati ni tugeretie at least kaundu ga kuhuthia angikorwo murimi arahuthagira maĩ lita 5,000 tumuonie uria egukeke smart farming ahuthire maĩ lita 1,000 have we done that at least maĩ maria marahuthirwo ni murimi umwe ri mahuthirwo ni arimi 5 at least ni tugukorwo tu job creation iria created ku ni agriculture ya irrigation ri ni tukume sustain na ni kaundu kanini no goodwill kagite ikuma gwi thirikari itu ya bururi wa Kenya maundu maria turahe priority ri nimo mabati gukorwo meho job creation ici turaririria ri ni turenda guthi gwakari ka tutangicoka na thutha tuthie twambe iria cihore twambe tumenye uria tuguci sustain nigetha tugiriririe riri ndemengano ta riu ni turonire o haha mohoro-ini ni turonire andu mageria gutemengana na kaunti ya Kirinyaga magitemenganira tumaĩ turiku tondu tutithiete tukamaikaria thi tondu tutithiete tondu ta riu ngirora hindi iyo ya January ri niguo maugaga kahwa ni keru ni mundu wina tumaĩ twake koguo ni hindi ndenda kulima muno ni tuete ikinya tugathi tukera murimi ucio aca iganira na kanyamu kau kanini gukira urime muno twage twage ithuothe ni tuthiete tukera arimi aitu ati rũĩ rwitũ rwakinya level fulani sheria itu ya Kenya ni rauga rutigano naruo ati tumaĩ tu twatigara ni twakiura na hipo area na tumaĩ tu tuikuruke nginya kuria maria-ini maitu maria maraturehera agendi guku bururi uyu ni tuthiete aca murimi uyu rũĩ rugerete haha hakuhi na ni rucio ndware maĩ rucio ndware bombo tondu kwina tondu rũĩ rwina maĩ so our government also ni rafatara gukorwo igika kaundu makiria moguo aca uri na twageria ithuĩ twita community ri tutingigomania tutire na masenari iyo yothe no twanyitanira guoko na thirikari ri itu ya Kenya ri reke tutige kuhenania ati job creation ni turakirie ti mawira mawira matigarĩrĩire na guku njenga mawira no tuthire tucokire na guku icagi-ini na guku Nairobi gutire mawira gutire ona maria meho ni manini tutingeiganira mawira no tukirietire na guku migunda-ini koguo reke agikorwo ni muti wa handwo mundu amenye muti ucio wa handwo niki amenye benefit ya muti ucio amenye rũĩ rũu ni rwake na niwe mwenewe ufatie gukorwo agika kaundu it's all about kumuthomithia ndakwira gutiri andu ega ta Kenya moe kuna watho na moe kubuata to the letter ni wiguthikiriria muno na ni wiguthikiriria gikiumaga you see kindu kiria kirabatarikano goodwill ya thirikari na political does that henda kemwe ndenda tuikerie twacoka kwanyu twambe twanjirie na Murang'a uigua kwina Muasco anga kwina Ngamuswasco kwina sco nyingi muno kou no othe maenda gututhondekera maĩ hatiri no mwe utarenda gukorwo ati niwe wi thiini wa ohoro wa maĩ nyingi tukamiene eno engi wakorana kuo kwina ikundi nyingi muno cia maĩ but service providers aingi no nie ndi mundu kiumbe ndarutwo atiriri one no nyingire gwakwa na nyenjeiri maria maĩ na theci two no hote gukorwo ngimenya taru uguo wari ati kuma guhuthira maĩ lita 5,000 tu lita 1,000 githomo kiria andu magiro no kome na kio ya kuhuthira na ku preserve na ku reserve maĩ tabarira yake muri handu na mundu arauga muri ga njenga ithuĩ twahandeirwo mivao ni gitonga kimwe guku gwitu turiganitie ona riu tutionaga gutire kindu tuhandaga mugunda tugeretie kwaria nake na ari ateme iria imuhaka-ini akirega tuturagio no Ngai gitonga na ni haria tukwiranite atiriri atiri undu kunjira uria ngwika na mugunda wakwa na nikigire ndakuria kana ni kuri watho mita iria njagirwo ni gukorwo njehereire muhaka wa mundu uri ungi kuhanda miti ino tabarira yake muri ngatho nyingi muno inyuothe murathie na mbere na gututumira SMS yanyu SMS namba itu ni 2288 twaranirie tuikirie coke kaida atari kunene.
my phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mwaka uyu utanakura eruhia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngieruhia atia. Brickman Properties Limited ni tugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni ngiri igana rimwe ria 99, Joska Sunshine ni ngiri 499 na broti cihutitie bypass iria tanyitwo gwakwo. Juja Farm nakuo ni ngiri 550 na broti ciothe no urihe deposit ya ngiri 50 balance urihe na mieri 6. Ciena individual ready titles, farafara njega, mae, thitima na ni kuirige. Ungigwatia ki turire thimu 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Kaende na shabiki.com. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Asanti sana nego dhinambe na wikarania na ithiru shine rwa umuthi SMS yanyu ndono ya rajulia. Good morning Jenga, please morie uria tungika ni undu wa gukorwo tukihuthira mai toguo maria na muno makeria water recycling. We see it in other countries, happening in other countries, and it works very well. We make sure we have a lot of water that goes to waste, from the kitchen to showers to everywhere else. But we need this water to be recycled for farming, etc. Water recycling. Water recycling. Wathi kuria koge die kodugo gwetwo Israel. Ndoacio bura mamionagira TV ne ati uria guku kurete nginya nao makamaka. No kuria kwao ni mahotaga ati maita taria maerekirikia kuma uguo mahota kurioya na makari recycle. Kwe maria marethie mimera-ine, kwe maria maricoka nginya manyumba-ine ni undu wa guthambia na maundu maria mangi. Water recycling ni tukinyite hau thiini wa bururi uyu haria tugwiciria twitandu kiumbe uhoro wa recycle mai. Okay, as for now, extent area igiuga Kenya tukinyite thiini wa water recycling mono ni iganda-ine
Ũngĩthiĩ iganda ta cia macani nĩ kũrĩ waste water treatment. Maĩ macio nĩ mahũthĩkaga back for agriculture. Nĩ kũrĩ iganda ingĩ ciĩ Mũrang'a cithondekaga makorobia, nĩ njũĩ cireka recycling but not itirĩ as advanced ta mabũrũri marĩa mangĩ. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ tũngĩrora na tuone ũrĩa tũngĩhota kũ recycle maĩ. Thaa ici ũngĩrora what is happening majorly ni reuse of water. Maĩ marĩa twahũthĩra rĩngĩ nyũmba, what we call grey water, tugathiĩ tũkamaitĩrĩra thĩinĩ wa maybe kitchen gardens, what we call reuse of water. Na rĩngĩ tũkamatũmĩra mũno mĩgũnda-inĩ. No recycling, that is tũrĩ ona ikinya tũtigarĩtie. Our recycling is on very low percentage. Yes. Tondu kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo Daniel nĩ ũkoraga kũu maĩ twethamba kĩoro kĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe maĩ macio harĩa mathiaga na makagetherwo. No gũkũ twĩraga andũ thondekai damu, thondekai kĩna, no tũriganagĩrwo atĩ ona mathondeka maũndũ maya mothe rĩ, mũndũ arĩthiĩ ahũthĩre maĩ ahingũrĩre mũberethi athambie indo, maĩ macio maingĩre soak pit, ucio nĩ mathiĩ. I think thĩinĩ wa mĩena ĩyo tũrĩ thutha hanini, na before tũkinyĩte tũtuĩke nĩ tũgwĩtĩkĩra nĩ twambĩrĩria gũthambia maĩ rĩ, hena ũndũ ũmwe tũbatiĩ gũkorwo twĩkĩte. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩyũrĩtie atĩrĩrĩ, chemicals iria tũrahũthĩra rĩ, the chemicals we are using nĩ cikinyanĩirie ikĩro iria cikoragwo cigĩtwo. Ndawa icio tũrahũthĩra rĩ, ndawa icio tũrakĩhũthĩra gũkũ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ cikũhotekeka gũthambĩka, kana maĩ marĩa megũthambĩka tũkuga nĩ mathambia, no tũgũkorwo tũtigĩte elements cia chemicals icio thĩinĩ wa maĩ macio. Nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩmathambia ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthambĩka. Nĩ jukumu yao gũkorwo tũgĩũka gũbundithia andũ. No, nĩ responsibility yao atĩ andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya, tondũ matiũĩ, tondũ mũndũ oya thambia nguo maĩ nĩ magĩa gĩko, nĩ njite macio hingũrĩre mũberethi. Na ũndũ ũrĩa tũrariganĩrwo nĩ atĩ maĩ matikoragwo matiumaga mũberethi-inĩ, no andũ aingĩ maugaga maĩ maumĩte kĩ, matiumĩte mũberethi-inĩ, maĩ he harĩa maumaga. No ta mbeũ ĩno njĩthĩ, andũ aya me thutha wa marika maya makwa moĩ mũberethi kĩ, ithuĩ twĩ na bahati nĩ tũrereirwo icagi-inĩ. No rĩu generation ĩno ĩ thutha witũ rĩ, nĩ arĩa aciari maumire gĩcagi magĩũka taũni gwetha mawĩra, koguo maciarĩirwo gũkũ taũni-inĩ. Koguo wĩyo ĩgũteng'era harĩa mũberethi kũhingũra kamũberethi, ona hatirĩ maĩ akauga gũtirĩ kĩ, maĩ macio mũrenda tũthambie rĩ, nĩ tũkwamba gũkorwo tũkĩdeal na chemical iria ciũkaga kũdampwo gũkũ bũrũri ũyũ witũ, kana nĩ mathabuni macio tũrauga rĩ, chemical ĩrĩa ĩthondekete thabuni ũcio, thabuni ũcio nĩgetha tũhũthĩre tũthambie, nĩ chemical ndore. You know, ndĩraria ũũ ndĩ ta mũkurima kuma na experience yakwa na ũrĩmi, tondũ Kenya nĩ takuo gũkaga kũdampwo ndawa iria ciaregwo mabũrũri marĩa mangĩ. Ũngĩthiĩ agrovet-inĩ ũrore ndawa iria cirendio rĩ, woe gathimũ gaku ũkarore ũguo rĩ, nĩ kũmaka wambaga kũmaka, tondũ wonaga ndawa ĩyo nĩ yahingirwo bũrũri mũna, ndawa ĩyo nĩ yahingirwo bũrũri mũna, no nĩ ta ĩrĩa yatigarĩte thĩinĩ wa stock dumping yũkaga gũteo bũrũri ũrĩkũ. Ũguo nĩ tũkũhota gũkorwo twambĩte kũdeal na issues ĩyo, na issue ta ĩyo, nĩgetha tũke gũthambia maĩ. Maĩ nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, although tũrauga Kenya is a water scarce country, tondũ tũtirahota kũmanage maĩ twĩna maingĩ, no tũtiramamanage. Twakinyire hau rĩ, tũtirabundithia. We are water scarce country. We are water scarce country. O hĩndĩ ĩrĩa wonire ta rĩu rũĩ rũu ndĩrakwĩra rwĩtagwo rũĩ rwa Marewa rĩ, nĩ thomeire cukuru ĩtagwo Marewa Primary haha Naivasha, na rũĩ rũu rwagerete na hau thutha, na ndũraga ndirikanaga mbica ĩyo ngĩthiĩ kũadmitwo cukuru ĩyo, ndaadmitirwo kwĩ kĩndũ mweri wa ĩtano, koguo nĩ hĩndĩ mbura yakoragwo ĩkĩnyita thing'a, na twathiaga gũtahĩra arimũ maĩ na tũthuburia tũgakĩmatwarĩra kũrĩa twa gũkĩruga. Koguo rũcinĩ niĩ ndacainĩtwo njutĩ ĩyo, ndiathambagia kĩrathi, wĩra wakwa warĩ gũteng'era rũĩ na gathuburia, ngoka na tũmaĩ ngatwarĩra mwarimũ, na ndatwarĩra mwarimũ rĩ, twambaga gũtubĩra, tondũ maĩ macio makorwo me mararu. Koguo maĩ macio na nĩwona maumĩte kũndũ kũraihu mũno, nĩ gũka maroka gũkinya
gwĩ kũrĩa maumĩte na malewa primary hakuhĩ na Naivasha. Koguo maĩ macio makiuga nĩ gũkinya thĩinĩ wa iria rĩ matiragĩkinya marĩ o maĩ mega. Angĩkorwo ũraru ũcio umĩte rũgongo na nĩ ũkinyire gũkũ kĩanda rĩ maĩ macio ti moru. No tha ici rĩ nĩguo ngũkwĩra ngugaga nĩ mũthenya ũmwe nĩ twathire tũgakora mũbaũ wahandĩtwo handũ igũrũ ngwĩciria nĩ kwĩmeria rĩ wokaga ũgĩkunĩkagwo nĩ maĩ. O ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte gwĩkinya mweri wa 8 rĩ mũbaũ ũcio tũtiawonaga. Wĩ maĩ-inĩ piũ na wĩ ngũka igũrũ ya maĩ. Nĩ wanyita thaa ici ũngĩrarorire rũĩ rũu no ona ti ũngĩrarorire ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũrore harĩa ndaraca-inĩ ĩrĩa ya KCC rĩ nĩ ũkuona hatirĩ maĩ. Na nĩ rũĩ rũmwe iria tũngiuga nĩ major thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Na angĩkorwo marewa nĩ yathira rĩ tũkĩrĩ na maĩ marakiuma kũ. Angĩkorwo nĩwe feeding iria rĩu na 80% rĩ na iria rĩa Naivasha nĩrĩo rĩfindĩte maria maya mangĩ rĩ maĩ tũgũgĩcoka tuge twĩna mũko. Koguo previous kĩndũ ta mĩaka 4-5 mĩthiru hĩndĩ ĩno kiangazi gĩoka twambia kuga nĩ rĩu kwĩna climate change nĩ ĩroneka it is felt nginya na kana kanini nĩ karafeel rĩu rugarĩ wa climate change nĩguo tũngiuga rĩu Kenya tũrathiĩ twĩkĩte atĩa tũrathiĩ tugĩte maĩ Kenya nĩ gũthira marathira o ũrĩa njũĩ citũ cirathira tondũ source nene ya maĩ ma bũrũri ũyũ witũ nĩkĩ nĩ njũĩ. Koguo o ũrĩa njũĩ citũ ciroka cithirĩte rĩ ũngĩrora ngĩnji iria cikoragwo ciĩkĩrĩtwo kũu njũĩ cia gũthima maĩ marĩa rũĩ rũraikũrũkia cirathiĩ cithirĩte. Ingĩ rĩu ona WRA no macokire kuo kwenjenjera maikaikũrũkie tondũ harĩa ngĩnji yatigirwo harĩa igũrũ rĩ ona ndĩrĩga kũhutio nĩ maĩ ona ndĩmenyaga maĩ no kurire ikĩhurahurwo rũkũngũ nĩ mbura. Otherwise ona nĩ ciariganĩire cinyeki-inĩ tondũ ona citikĩrutaga wĩra. Koguo nĩ kuga thĩna wa maĩ ũrathiĩ twĩkĩte atĩa na ithuĩ tũkenderea gũthiĩ tũingĩhĩtie handũ hata rĩu tũkorwo tũgĩbundithia andũ aitũ tũmaĩ tũtũ tũnini ũrĩa tũgũtũthambia rĩ tũkorwo thirikari ĩgĩtake measures iria ciĩho atĩ chemicals ici njũru citiroka bũrũri-rĩ. Ta rĩu there is a dam ĩreragwo ĩgũthondekwo ĩtagwo Malewa Dam ya kũrehe maĩ ĩhe Girigiri, Karau, Naivasha na ĩrehe gũkũ reri ĩno yakĩrehirwo Inland Port. Warora demu ta ĩyo rĩ ĩrerwo ĩgũkorwo ĩna 45 million cubic na rũĩ rwitũ rwa Malewa rĩ rwĩna 153 cubic annual. Koguo nĩ twahamia athando ya rũĩ rwitũ ruothe nĩ rwatwarwo ũke ũkore kambuni ta ĩno ya Naruasco niĩ nĩo maheaga maĩ nĩo service provider akwa ũkore maratũheaga maĩ mathaa mana thĩinĩ wa mweri thĩinĩ wa wiki. Na niĩ ka message karĩa ndonire ndandĩkĩrwo kaugĩte ndĩrĩonaga maĩ kuma thaa 5 njuma nginya thaa 9 ndikana nĩ tũratwarana. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maĩ maya ma mathaa mana rĩ nĩ gũkoma ngũkoma kana ngombo gũthiĩ gũtaha maĩ no ndĩofire no sacrifice rĩ toro wakwa ngeke atĩa tondũ tũtirĩ na maĩ. Na gĩkorwo Naivasco ĩtapĩte maĩ mayo thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Naivasha rĩ nayo nĩ ĩraga maĩ rĩ then we come tuge twĩna billion 45 tũrenda gwaka Malewa Dam ĩkũruta maĩ igũrũ kana maĩ marĩũkaga na Miracle tũkũruta maĩ kũ? We don't have water. So unless we deal with issues ta icio tũbundithia andũ aitũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrecycle maĩ tũbundithia andũ aitũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo twambe tũ conserve tũgĩcoka gũkinya demu-inĩ ta ĩrĩkũ otherwise maĩ gũtirĩ. Kwanyu nĩ kũ damu ciĩhĩrĩirie na kwanyu nĩ kũ service providers nao makĩrĩ aingĩ no again ona service providers aya magĩũkaga maĩ mũraruta kũ maĩ meko Mũrang'a reke njuge o ta ũrĩa kũhana bũrũri-inĩ kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ona kuo maĩ nĩ manyihĩte. Nĩ tuge Mũrang'a nĩ one of the counties iria irĩ maĩ maingĩ mũno no thaa ici ũngĩrora maĩ marĩa njũĩ Mathioya River is one of the major rivers na hĩndĩ ĩno kũrarĩte ũguo rũĩ rũu rũhanĩte ta rũkũhwa nĩ tondũ andũ mamenyerete irrigation koguo andũ mathiĩ na mbere na ũrĩa mararutaga wĩra ũgakora rũĩ rwahana ta rwahwa biũ. Koguo nĩ tuge maĩ nĩ magĩte na ona makĩagaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwaura ona ithuĩ tũrĩ a Kenya nĩ wega tũrorage atĩ maĩ maya rĩ nĩ tũrahota kũmatap ogo nĩ maĩ what we call rain water harvesting. Nyũmba-inĩ twĩna mikakati tũrageria kũ promote rain water harvesting nĩguo ona makĩagaga maĩ
ma kũrĩma rĩ maĩ ma domestic ma kũhũthĩra andũ aingĩ nĩ mehota kũhota kũmona na ũngĩrora kambuni iria iheanaga maĩ thĩinĩ wa Murang'a hĩndĩ ĩyo kũrarĩte mũno nĩ kũrarĩ na ũndũ twĩtaga water rationing koguo ũrĩa mũndũ aronaga maĩ mbere rĩngĩ ũronaga 4-5 times a week ugakora urona once a week agi even once in 2 weeks koguo ru hau hakabatarania agikorwo ringi ni urari na some water storage ni teithagia handu haraihu hanene muno na ithuothe 80 to 90% ya bururi uyu tukoragwo maĩ maria mekura nimo twihokete 80 to 90% maĩ macio nimo ithuĩ twihokete tugwikate tweherie mentality to tweta andu kiumbe kuma kwi rain fed agriculture to maundu maya mangi makorwo ati tukuhota kwi sariria maĩ tonginagia tukorwo ati no mbura twetereire hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura nĩ kũgĩaga na ũrĩa twĩtaga flood waters maĩ marĩa mathereraga na maĩ macio mothe ũkoraga matherera mathiĩ rũĩ mathiĩ Indian Ocean koguo matinateithia mũikari ũrĩa we in that catchment nĩ tũrageria gwetha mĩtaratara ĩyo twĩtaga ũrĩmi kũiga maĩ ma ũrĩmi gũkorwo wĩna water pans nĩ kwenja tũrima kũrĩa rĩngĩ tĩri ũtangĩhota kũiga maĩ macio ũgekĩrwo lining nĩguo maĩ macio ũgakora hĩndĩ ĩrĩa ti atĩ kwaura na mbura yatiga kura irio ogo nĩ mbembe orarĩ nacio citingĩmachua tondũ mbura nĩ yarenga no arĩmi mangĩkorwo na pans icio ikahota kũiga some flood waters nĩ ũgũkora atĩ irio icio no igakinyanĩria kĩmera tondũ nĩ igakorwo na maĩ ma gũtũma ikũre koguo nĩ tũrageria ku encourage maũndũ macio na nĩ njũĩ ona thirikari nene ĩna mikakati ĩyo ya water pans National Irrigation Authority mena mikakati ĩyo koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũria thirikari igerie mũno kũrĩa kwĩna ũrĩmi ihote kũhingia ciĩranĩro icio arĩmi makorwo na maĩ maigĩte ma gũtũma irio itigatuĩke cia kũmaga kana cia kwaga kũmachua nĩ ũndũ atĩ mbura nĩ yarengeka we wĩ CC wa maĩ na maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩguo koguo nĩ kũmaanisha ũhoro ũyũ nĩ devolved ũhoro wa ũheani wa maĩ ti fully devolved it is combined responsibility ya national government na county government gũserve andũ ũhoro wĩgiĩ maĩ but harĩ we niwe wĩ hakuhĩ mũno na andũ arĩa me hau koguo nĩ atĩa thirikari cia matũra cingĩka ona tũtarĩ tũraingĩra kwĩ minister wa maĩ ũrĩa umĩte nake Murang'a tũtarĩ tũraingĩra nginya kwĩ minister wa maĩ twambe twanjĩrĩrie na devolved governments twanjĩrĩrie na thirikari cia matũra nĩguo inyuĩ mwĩ ta thirikari cia matũra nĩ makinya marĩkũ mũroya Murang'a County nĩ twĩna mũtaratara wa kũhe andũ matangi ma maĩ twambĩrĩirie na domestic water nĩ tũrahe twĩna cukuru cia ECDs iria irathomerwo nĩ ciana iria nini nĩ tũgũcihe for every ward kũrĩa cukuru ciĩkuona matangi macio na mũtaratara ũyũ ũgũthiĩ na mbere nginya tũtigĩrĩre atĩ nĩ twa promote ũhoro wa rain water harvesting ya maĩ ma kũnyua throughout the county na kũgeria ku promote ogo tũtirĩ na budget njiganu ya gũthondeka water pans because some of these projects nĩ ikoragwo nĩ wonaga nĩ itũmagĩra mbeca nyingĩ mũno iria rĩngĩ ta thirikari cia matũra no twage tũkageria gũteithania na aikari a Murang'a gũthondeka ogo nĩ proposals icio nĩguo tũkahota gwetha partnerships cia gũtũma from the national government and from other partners nĩguo mũikari agateithĩka kumana na maĩ macio ma water pans na dams iria twĩtaga earth dams kĩũria kĩndoria Daniel tondũ no ngĩengere tũcenjie mwĩcirĩrie witũ na mĩtaratara na ũrĩa tũkoretwo tũgĩka maũndũ
na riu kuma thirikari cia matura cingire then ikundi ngigoka tariu gikundi kianyu wathie kuria kungi ugakora kuria kwina fresh water lakes niko harvest mai macio makorwo makihuthika nginya mwena ucio ni undu wa kurima haria tugukorwo tugicenjia mwiciririe wa Mukenya handu aruma muno mugikuyu uria uthrivaga na biashara na muno ya urimi ati no nginya tweherie meciria maitu kumanagia na rain-fed agriculture. Nie undu uria ingiuga ndita mukurima ni mangaga uguo na ni tukigeragia gukinyitirira hindi ya gwagithuka ita hindi no kurarite ni ithuĩ turatigitwo tukinyitirira bururi ni urimi koguo kuti kugeragia kau ni kurima ni kugeragia ukahora riu undu uria ingenda kwira muheshimiwa haha ni atiriri uria njui he kambuni imwe irageretie kwethera arimi a handu fulani a mwena wa Nakianda wa rũĩ rwĩtagwo Girigiri muthungu ucio was very generous hindi onire thina uria wa maĩ ri na hindi atwa mufacire hedo tukimwira muthuri riu ni gwathuka na ni uhinge riu ha tutiraririria ona gutiri kiria ni wethe maĩ maku kari ukuruta tondu rũĩ rwitu tutingĩgwĩtĩkĩria urute naruo biacara rĩngĩ kana nĩ uhetwo marũa kana nĩ wĩkĩte atĩa rĩu nĩ gwathuka na andũ matigũkua muthungu ucio nĩ abirire tondu nake no agĩthire kahathara fulani agĩkĩamba akĩigua ũrĩa nake mũrĩmi ũcio wĩna hau kĩanda aiguaga hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ aragucia maĩ mothe hĩndĩ aratua we na marũa na kĩ na hĩndĩ athire agĩthondekera andũ acio ndemu rĩ nĩ twambire tũgĩkena mũno na tukiuga thina umwe no wamba watweherera he arimi mabaidika na koguo nginya hindi ino gukorwo na thina wa maĩ ri ni megukorwo magikate o makiruta biashara well ona gikoti othe ri we are very happy for our brothers and sisters aria magiteithikaga no ni atiriri maĩ macio matinakiria mieri iri koguo as well ati madam damu ndinakiria mieri iri itahwite niki ni method citu iria turahuthira kurima ni arimi itu ni tumaikuipete niguo ni twakimera harvest mai na ni aki harvest cubic kadhaa ciake haria no ni atiriri mai macio megucoka mahuthike atia andu aria matigirwo kurima iniri ni imwana iria ciaremereirwo ni cukuru aingi ni aria magire bithi ni hindi riu ithuĩ turacoka no aria turakorire ku aria marathire gutunyita guoko gutuonia kurima gwo uri ni aria nao mathire makiinherit mundu aremererwo ni cukuru ri muciari ni aremererwo ri kimwana kiu giathire gikiinherit uria muciari ekaga atia arimaga ni acio kuigua ngiuga menjaga mitaro uguo makonereria mai demu iyo ri ina mai maigana atia ona tugiukaga ku harvest mai tukuhuthira mai atia mkulima ucio ri ekuhuthira mai macio atia tukumuteithia atia nigetha atige kwananga maĩ tondu we arauga ni kurima ararima arauga ni kanyeni gake ararima ni kanyanya gake ararima no ti kwenda gwake hau niho meciririe yake no uguo niguo menyo wake ukinyite ndoĩ ũndũ ũngĩ ndoĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo smart farming koguo as well as muheshimiwa tugithi kwĩra andũ maharvest maĩ rĩ acio maranyuĩte rũĩ rwa mathioya rũkahũa rĩ tũramateithia atĩ nigetha matige tondu ona ndemu ĩyo no mekũhuithia yaiko ni marahuithitie rũĩ tukumateithia atĩ nigetha mahuthie minyuire ya maĩ consumption ino ya kiria ri ya abstraction ino iguru ri na tubombo tutu to makuaga na guoko ri tugutuhuthia atia no ndikan turanyitana tutangiamba tumwire uria maĩ mekuhuthika tutangiamba tumaikarie thi haha uria kana thari konagio kunyitaga benjo tondu mundu uyu akorire baba wa agika uguo kuma mwaka wa 1990 kindu ti maĩ maitagwo na ndoo maĩ ti na ndoo macietaga inyonyi kimurikagiririo uguo gikahura tu wekira mutungi uguo mutungi wamba kuguthwo hau ni pressure ya maĩ macio marauma nayo no ona maĩ macio maraitirirwo guku mugunda-ini na ni kubatara gwikuitirira uguo thutha wa mieri iri no ungirora thiini wa mutaro ucio koragwo ugiitirirwo maĩ uguo na kimuberethi kiu kiragutha mutungi gigaikia ri hena nyanya inya niguo nyanya icio ko ni drip ri cingiabatara maĩ maigana atia kimuberethi kiu giitirira maĩ ndo ithano hau thiini wa mutaro no ko ni drip ri ni maĩ matangikinya na quarter liter
na umero ucio ni ugukorwo wekate ni ugu survive na ni ugukura ona utari na mathina maingi indu na disturb na mamiberethi macio na ki na arimi amwe ituti ati ni uhoti matari no ni information matari ni kwaga guthomithio ni kwaga guthomithio reke twambe tu equip imwana ici cirarima reke twambe tu equip aciari aya itu maturite na method iyo kuma miaka na miaka iyo ya kuga mai riu ni mabati kwirwo atiriri mai gutire mai macio twanangaga oguo gutire there is no water koguo ri reke tu move na tutige kwira arimi aitu atiriri ati ni mugutiga kurima hau ni nguhutĩtie twamera nĩ megũtiga kũrĩma tũramera matige kũrĩma mathiĩku koguo tũrabati kũmera atĩrĩrĩ maĩ nĩ manyihire na koguo rĩ tũbatie gũcenjia mĩhũthĩrĩre itũ ya maĩ as well atĩ nĩ ũrabatara kwenja kademu gaku harĩa rĩ no tũmaĩ tũu ũraiga rĩ kĩrĩa he watho wa thirikari ugaga ũbatie gũkorwo wĩigĩire maĩ mĩeri 3 thirikari ĩkiuga mĩeri 3 rĩ ya target January February na March itondu gwikinya mweri wena no mari gwakoragwo kurite riu na thirikari ni ibati gucenjia clause iyo ire mundu atiriri uige mai ukorwo wiigiire mai makurikia kimera koguo angikorwo wahanda mumera wa guikara mieri 6 ri uhakikishe uigite mai ma guikara ki makurikia kimera tondu riu season ni tiria tuwe that clause needs to be changed ati mai toigaga ma mieri 3 koguo giko ni ndahotete kuiga mai ma mieri 3 riu na ma mieri 6 ni ndirabatara gwika uria ndekite ngona ma mieri 3 tondu kiria season ni cicenjetie riu mbura ndiroka kura haha mweri wa 3 ni twiriga kuona ta 2018 yokire kura mweri wa 5 gatagati andu mathiete hathara already itondu ni twagibundithirio na tutiukite gucenjio meciria ati mai ni ma mieri 3 mai no akenina mieri 3 mieri 2 na nuthu nyanya ri ibati gukorwo igikura na ni kanyanya gaku arimite ni gaboga gaku gakabici warimite gakora na mieri 3 koguo komire na maundu macio makiriganira nona koguo ri ona tutanoka kwamba gwika ati tutanoka kwamba kwira andu reke tugethe mai reke twambe tumere mai twagetha tugwika ati twaingira githaka gwetha thia no twaminyita ri tukwamba tugwika atia ni guthinja tuguthinja tukumihihia ogwe hana reke twambe tuikare thi fata ni kwamba gucoka thutha twambe tuikore andu acio me hau twambe tumere tugwika tondu wo ndenda tuikiria tugicoka ni ndona andu makiuga please era Daniel atutaririe o hanini smart farming na ni atia tungika makinya maria murakinya tondu igwa watore inyuĩ nĩ inyuĩ muratigĩtwo rĩa kũrathũkĩte mũno makĩria smart farming ĩno rĩ mũkenya harĩa rĩrĩ angĩka atĩa nĩ atĩa tũngĩka tũgĩe na smart farming ĩno na tũgĩe na magetha tũtekũhũthĩra maĩ maingĩ tuikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. Asante sana ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ ndona mundu aroga bwana Jenga era muthuri ucio atuhe namba yake Gatambu kuma Mukuru-ini nĩnjũĩ nĩ agũtwĩra ũrĩa andũ mangĩmũkinyĩra mũndũ wothe ũkwenda gũthoma muno makiria maundu megie on a smart farming. Hi Kimuri, why not construct dikes across the rivers at various spots to prevent the entire rainwater flowing into the ocean? Isaac Maina alatwira ekoria Utawala. Good morning, Mike. Thank you for the program. We are really learning. Please ask CC what should be done, especially when county governments are the ones who are to county government necessarily no go to thomithia, but we rarely see them on the ground. Uga mwenyewe ni mwagiro ne kumathomithia uhoro na muno makeria nginya uria mekuthira mai tondu ngucia radi atiriri ni gwakiura kana gutiri mai no ni ndagucia mai kuma rui na nikio turathire turorete njũĩ icio ciothe tukionaga uria ihwite ni ndagucia mai kuma rui no nani ndenda njuke ndamekira itangi nyingĩ njĩkĩre karĩina hũre maĩ na sprinkler kabici ciakwa no aroria inyuĩ mũtiroka kũmathomithia ũhoro ũyũ wa ũrĩa mangĩhũthĩra maĩ manyinyi na magĩe na magetha maingĩ. Mũtaratara ũcio wĩkuo
nĩ tondũ nĩ tuongereirwo officers na nĩ tũrarĩ na mũtaratara ũngĩ wetagwo NARIP ũrĩa mwerekera waguo nĩ kũbundithia arĩmi njĩra cia kũrĩma, njĩra iria effective cia kũrĩma, na kuongerera ũguo nĩ tũrabanga gũkoragwo na what we used to call like trade shows iria andũ mangĩũka hamwe, kwĩna exhibitors na kwĩna andũ a gũthomithia andũ njĩra itiganĩte cia ũrĩmi na iria mũno ciagĩrĩire kũringana na mĩmera. Koguo mwena mĩtaratara ĩno nĩ kũndũ mũroka kana nĩ kũndũ mũreta andũ kana arĩmi ayothe mũracemania nao atĩa? Nĩ tũrĩ officers a agriculture arĩa makoragwo thĩinĩ wa matũũra-inĩ, na acio nĩo mũno makoragwo mehokeirwo wĩra ũcio wa gũthiĩ kũrĩ arĩmi na kũmabundithia ũrĩa njĩra iria magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra nĩguo ũrĩmi wao ũkorwo ũkĩgĩa na maciaro ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tuge twĩta thirikari ĩno njerũ tũtirakoretwo twabanga mĩtaratara ĩyo biũ, no rĩu mĩtaratara ĩyo nĩ kwambĩrĩria gũtuĩka implemented, especially thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a. Na ũhoro wa service providers, water service providers, ndinaguo mũraũkua atĩa? Tondũ tũrona o andũ makĩhũrana, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda kũheana maĩ rũgongo rũrũ, nao marenda kũheana maĩ rũgongo rũrũ rũngĩ. Mwĩta thirikari, ũhoro wa maũndũ maya ma water service providers, mũramakua atĩa? Nĩ mũramba gũthũrima nũ ũyũ ũraheana maĩ na arenda kũheana maĩ maya nĩkĩ? Reke tuge maĩ nĩ right ya all residents. Mũndũ gũkorwo na maĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maĩ, na arĩa twĩtaga water service providers nĩ kambuni iria cikoragwo ciĩtĩkĩrĩtio kũheana maĩ thĩinĩ wa region, any region. Koguo thĩinĩ wa Murang'a twĩna kambuni 5 iria ciĩtĩkĩrĩtio kũheana maĩ, na kambuni icio ona county government ĩtanoka nĩ kwarĩ ũhoro wa nĩ ciarĩ licensed kũheana maĩ, na o kambuni harĩ kũrĩa yahetwo nĩ kwarĩ na boundaries thĩinĩ wa regulators arĩa metagwo WASREB nĩ maheanaga boundaries within which kambuni iheanaga maĩ. No ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkoretwo ta county government nĩ tũgũkorwo na cikaro iria twĩtaga ta arbitration cikaro tũrore thĩinĩ wa kambuni icio cia maĩ rĩ, ũheani wa maĩ nĩ tondũ muoroto witũ ti ũhoro wa kũrĩa kũraheanwo, no muoroto witũ nĩ andũ othe mahote gũkorwo na maĩ. Tũrore ũrĩa tũngĩnyitana, kambuni icio cingĩnyitana iheane maĩ kũrĩa gũtarĩ maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkĩingĩra ũhoro wa tondũ maĩ nĩ ũhoro mũnene, ona warora SMS iria ihaha no igua gũtirĩ kũndũ maĩ matarĩ na gĩthĩna, na mũno makĩria rĩrĩa andũ maraigua kĩario ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo smart farming. Nĩ atĩ ũraria ũhoro wa gũndania mũndũ rĩrĩa igua wauga smart farming nĩ kuga atĩa, na andũ arĩa mekũingĩra ũrĩmi-inĩ mangĩhũthĩra mĩtaratara ĩrĩkũ? Itanamba gũka hau, he kaũndũ ndaigua wahĩtũkia hau. He mũndũ oria atĩrĩrĩ, oria ũhoro wa dikes. Ciĩtagwo weirs, kũhinga rũĩ kũu ũguo, ĩtagwo in-stream works. In-stream nĩ kuga wĩra ũrarutwo kũu thĩinĩ wa rũĩ. Nyambe ndĩmwĩre ĩyo tiyo solution, tondũ in-stream works icio rĩ, ona niĩ ngĩũrio niĩ ndingiuga cibati kwamba kwehera thĩinĩ wa sheria itũ, tondũ ciarutaga wĩra kuma 1974. Ngwĩciria nĩguo maũndũ ma in-stream works mekĩrĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. He kaũndũ kamwe andũ matarĩ maroka to terms nako, atĩ gũtirĩ maĩ. Maĩ gũtirĩ? Wamba watwĩra bũrũri ũyũ kwĩna water scarcity. It is a water scarce nation. Rĩu koguo maũndũ macio magũka gwaka mĩnyamũ ĩyo thingo icio thĩinĩ wa rũĩ. Rũthingo rũu to nĩ rwakwo thĩinĩ wa rũĩ rĩ, definitely nĩgetha
maĩ nĩ kĩndũ kĩritũ koguo nĩ harĩ base niguo koguo no amenya nĩ demu twahinga na demu ĩno twahinga rĩ tũtiambĩte kwĩra andũ maĩ macio ũrĩa tũgwĩka namo kana ũrĩa tũkũmahũthĩra wega koguo na hĩndĩ ĩrĩa gũkara makahũthĩra maĩ tondũ nĩ mareka atĩa nĩ maramona niguo twanyitanĩra hau koguo hĩndĩ ĩrĩa twathondeka dikes 3-4 rĩ rũĩ nĩ rwathira completely he mũndũ ũtakona maĩ tene na tene arĩonaga maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaura no nĩ harĩ kĩndũ mũheshimiwa augire gĩtagwo flood water angĩkorwo rũthingo rũu tũkũrũthondeka nĩgetha tũ harvest maĩ macio ma flood tũmonie njĩra ĩngĩ tũmeherie thĩinĩ wa rũĩ tũthi tũmenjere demu na hau tũthi tũmeherie thĩinĩ wa rũĩ tũmonie bara tũmonie haha nĩho mũciĩ wanyu mwerũ na tũkũmũretain haha nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkamũbatara koguo we wĩta maĩ wĩikare handũ harĩkũ handũ haha na nĩkĩo wonaga rĩmwe ona nĩ ũrigagwo kana bũrũri ũyũ witũ nĩ gũthiĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere na meciria kana nĩ gũcoka na thutha mũndũ ũyũ wetagwo mũkoroni rĩ ũngĩũrũra nginya kwanyu rĩ nĩ harĩa athondekete handũ ha kũhe ng'ombe ciake maĩ wega mũno na nginya rĩu na akoragwo atrapĩte maĩ macio rũĩ magoka kana akenja borehole kũndũ kũmwe igũrũ maĩ macio mageka atĩa kaĩ gwathire atĩa kana mũndũ ũcio mĩaka ĩyo nĩ meciria arĩ namo mega gũtũkĩra ihinda rĩrĩ kwarĩ mĩaka ya tene na twĩragwo evolution ya mũndũ ũyũ ũmbĩtwo nĩ Ngai ĩthiaga ĩkĩendereaga tũthiaga tũkĩongagĩrĩra ũgĩ mũndũ ũcio nĩ ũgĩ arĩ naguo mwega gũtũkĩra kana nĩ ignorance itũ kana gũthiaga atĩa koguo rĩ ona kĩndũ kĩrĩa ingĩra mũthuri ũcio reke twambe twarie na thirikari citũ cia matũra citũ disiltere demu iria ciarĩ kuo tondũ demu icio andũ matiacigayanire andũ arĩa magũrire mĩgũnda rĩ matiagayanire demu icio ũkoraga nyingĩ nĩ mũgũnda wa community tũngĩamba kũ disiltere tondũ andũ acio nĩ mahũthagira ndiũĩ kana nĩ mainjinia mao marĩ na wa mĩaka ĩyo tondũ demu icio ciakoragwo ci kũndũ strategic mũno handũ hega handũ ũrona nĩ hekirwo ithabu rĩkauma tutiambe tu disilti icio tutiehere rũĩ niĩ ndĩrenda kũigua mũndũ ũranjĩra maĩ mangĩ apart from maya ma rũĩ reke tu disilti demu icio citũnyitĩre maĩ maitũ marĩa tũrĩheaga ng'ombe citũ hĩndĩ ĩrĩa kwara maĩ marĩa tũrĩtahagĩra bunda citũ na ndũ tũkaigĩrĩra bunda itũ tũkainũkia he mũndũ ũrenda tũnyeni twa kũrĩa akona maĩ ma gũitĩrĩria na gĩkombe tũke he smart farming smart farming mũthuri ũcio ũroria kĩũria gĩa smart farming nĩ kuga atĩrĩrĩ tũtigane na njĩra ici twahũthagĩra mĩaka ya Nuhu hĩndĩ ĩrĩa aciari aitũ ĩno mahũthagĩra icio cia kunithia njũĩ icio cia gũthiĩ ũgatwara mbombo rũĩ ũgatinda ũrũgamĩte kũu mũgũnda ũkĩhuruja maĩ ũngĩthiĩ na gũkũ kahũa-inĩ madam no akwĩre athũngũ makoragwo na macini ingĩ ciakoragwo kũrĩa rũĩ ciahũraga njeti ĩmwe yahũraga kuma gũkũ ĩkahũra ũgakora njeti ĩmwe ĩrahũra mita 60 tondũ kwarĩ na maĩ ma kũigana rĩu tũtirĩ na maĩ macio makwananga atĩ ũrakora njeti ona maĩ macio mangĩkũgũtha gũtũ no atuĩka ndũngĩigua rĩngĩ tondũ kwarĩ namo thaa ici gũtirĩ nĩ tũhũthĩre kĩrĩa njĩra ici ciũkĩte njerũ ta rĩu nĩ ndĩrona andũ aga kitchen garden he kaũndũ marathondeka makonia meho makonia meho maminyore ĩho ĩrathondekwo kanyamũ karabatara maĩ nuthu gabũyũ na wĩna nyeni cia kũhe andũ aku nĩ tũthiĩ kwĩ drip irrigation drip ta rĩu ũngĩrora makĩhe maĩ na macini macio rĩ ũguo nyonaga magĩitĩrĩria maĩ kĩmũtaro-inĩ ũkoraga macini yahũra for 12 hours mũndũ ũcio airrigate ĩka ĩmwe 12 hours no gĩthiĩ back to mathabu-inĩ twĩragwo numbers gũtirĩ hĩndĩ cigatũhe twathiĩ output ya macini ĩyo rĩ maĩ marĩa maitĩrĩirwo mũgũnda ũcio rĩ ũgakorwo na korwo nĩ kwendio mekwendagio mangĩrĩ na thogora wa igũrũ gũkĩra kĩrĩa kendia ĩkorwo maĩ macio tũkire twauga maĩ maya maitũ reke tũmarute rũĩ twendie na gũtirĩ kĩndũ kĩ raithi bũrũri ũyũ ta maĩ me raithi mũno ũgakora maĩ marĩa gũkorwo ahũthĩrĩte rĩ ona citiratarĩ na kĩrĩa na output na mbeca ĩrĩa agekĩra mũhuko koguo rĩ ũgakora the same machine twĩkĩrĩte ĩkere ĩmwe drip irrigation tũkũrurumia macini ĩyo ithaa rĩmwe na drip koguo maĩ marĩa mekũrĩmaga 1 acre rĩ marĩma ĩka cigana 12 acres nĩguo twehereria mũndũ ũcio cost ya kwandĩka mũndũ ũcio wa wĩra wa gũtinda kũu we mwenyewe twamwehereria mĩnoga twacoka twa produce irio quality tondũ maĩ maya ũguo mekĩrirwo wona maihũrĩte rĩ noguo irio cirarit nĩ twanyitana koguo irio iria arahe mũmera wake rĩ na tĩri wake rĩ ndũgũthũka
ugutigwo rio na irio ciaguo hau tondu tumaĩ turia turekirwo turahuthira maĩ wega maĩ mumera ucio uraheo maĩ uria ubatie koguo hatire kindu tura interfere na minerals cia mugunda wake we araikara uria ari mugunda wake uria sawa koguo drip smart farming is the way to go. It is the only way to go. That is not negotiable. Yes. Gosia andu no marathi makenyitaga ni kurikia turarikia rucini ruru kiugo giaku kuri muikari wothe na mwiroreri rucini ruru mai maingi meguthie into west ndoka ndekira itangi riakwa ria 2,000 5,000 6,000 mau mangi morire tucoke nyingi tucoke haha o ringi twanjie kurania woikia ngazi inywe ni nyumwe ministry neno ni atia tungika tuge na prolonged stay ya mai ati twina mai maiganu uguo Daniel arauga ati wina mai maiganu magukurekeria kimera maundu mari ngiuria mwiroreri na makiria arimi tugerie muno kuiga mai tugerie ku harvest kana go tap mai maria mabura na tugerie taithwe twita county ya Murang'a twina program tureta borehole drilling program kuri kundu mai mairima-ini matakinyaga na kuri kundu ukoraga ringi ongo ni water pans muno citumikaga na irrigation no ugakora andu mai ma kunywa gutire koguo twina program iyo tureta boreholes drilling within mwaka uyu this financial year twina boreholes 11 tureja thini wa wodi tofauti especially wodi iria cire affected muno ni undu wa wagi wa mai koguo andu mamenye ati mai ni maraga mai ti maingi ta uria mari hau kabere-ini tugerie kumenyerera mai ona hindi ya turahuthira mai thini wa micii itu aria matumagira showers magarie kuhuthira iria irahuthira what we call low flow showers and toilets niguo tuhote go conserve tuhote kunyihia uhuthiri wa mai na niguo tuhote mai macio mahote kuhuthirwo ni andu aingi o uria kwahoteka tukirikia Danieli na he mundu ndona akiuria ni ngoretwo na 1 hectare ya kuhanda miti no ndiwe kuria ingiruta kana ni iriku miega gwitu Joseph Degwa mwena wa Nyandarua kundu gwitwo Murungaru cene mwena ucio wa Nyandarua ucio angibatara no anyone angibatara ngetha chairman wa Urua angithie hau haria ndunyu njeru ri ni gukora ofisi ya Arua na Arua yo no service provider koguo ngetha muheani wa mai uri uheanaga mai hau ri ni kunginyira tucoke tuge atiriri no ajuria kiuria ni tukirikiriria tondu ru mai ma mothe mekurira thi tuhu ni mai maingi muno mekurira thi tuhu na mai maria tuko tukigetha kana mai maria tuko tukiharvest water harvesting no kome mai manyinyi mati mai maria urauga atiriri ati no nginagia ukorwo na mai mekurikia kimera ru hari mwiroreri uria nake ararora na ni turerwo kaingi bureno yahota gukorwo de guikara uguo muno tureciragia ni guthie mundu akirwo ni gwikatia etigirire ati ona kiria ahanda gwa kahinda gaka ni gikurike mai maria namo ni mekurikiria kimera kiu undu uria ngiamba kuga ngiamba kwira mwiroreri na mundu uraigua ruthiomi ruru mundu wi thiini wa sector ya ngirigaca ino ya kurima na mai ni agirirwo kumenya mundu kana kindu gitari history ona future gitikoragwo koguo angikorwo mundu ndana learn na mundu ndegukorwo na history ya uria tukoretwo tugiuka na season ici citu no uria tukite turitwo ni mai ona future thiini wa urimi ni abati gutigana naguo abati guikara thi eyuria atiriri tumite ha na turarora twita bururi ri nie ndita murimi hakwa as an individual riu haria hau ni haria tugaga sasa ni mundu omena nguri yake nie ndita nie ri tondu ni ngoretwo ngihuthira tumai ri ngoretwo ngiona
ngugithia atia nie ndi ri ngubataraga mai maigana atia ngwika atia nigetha ndikae kunina guthira nie mwenyewe nigetha biashara yakwa ndikae guthira ri ngwika atia ndi nie mwenyewe mai maria ndirabatara gukorwo ngi harvest tondu maya matire na muria gutuika mai meguku iguru matire muria no manyite no matware no maige uria kwenda na thirikari ndigakuria kiuria ndirabatara gwika atia ni investment iriko tondu tikuga arimi matire mbeca arimi ni marembia no nigetha kumafundithia gu sustain urimi ucio wao riu ni hakinyite handu na ndegweterera he karugano kaheanagwo thiini wa Biblia andu maikarite nja wa gate makiona ni megukua makiuga tutigukwira haha riu ona murimi ni abati gukorwo akiita kamucemanio auge ndigũkwĩra haha na tondu ndigũkwĩra haha ri ngwĩka atia tondu ni gukua urimi urakua thiini wa bururi ino itu reke tutige gutinda tukiuga serikali saidia aca ona ithuĩ twĩ ta arĩmi at some point twĩna capacity ni kwenda tutarenda mundu ta ni athie ethe machinery ta riu andu aria marari na tuirio tura hindi no kurari na kiangazi ya mundu arahotete kwigethera tumaĩ twake ri thaa ici no ahote kugethagetha makiria tondu kurari kuru na andu maraunanagira handu haroneka kanyamu kangirika matiramakagio ni coast maramakagio atiriri guthi kuria ngima na kihwa-ini koguo handu haronekaga gakirini kau kana ni ka mbembe kana ni gake karari na gaciringi mundu ta ni amenye atiriri na gaciringi gake guthi ku harvest mai atia ndirabatara okay mai maria volume iria ndirabatara ri ni ngukorwo ndi hariirie nayo tugiuka riwa riri ringi yes asante ngatho nyingi muno na ngwiciria kuringana na nginya ciuria iria ndrona ikiurio haha nitwagirwo ni twicirie nyingi uria tuguthi na mbere na ona muno makiria guthomithia andu aitu uhoro wa urimi wa kikiro kinene ukihuthira mai manyinyi nje no ngumwita ringi tukorwo tukiaraniria tukorwo tukiurania maria tugwika ukiuga kwa heri kuri roreri rucini ruru muno makiria andu akwanyu andu akuria gwitu girigiri ni njoine marandindorera na ndrona makiandika SMS haha to kimera ni hau tukinyangire na ngicoka ngirikiriria ri ithuĩ twita shirika ni tukoretwo tugithie nginya macukuru tukamahe jiko jiko ici citarahuthira ngũ nyingi tondu ungirora cukuru ngũ iria ungirora marori maria marehaga ngũ cukuru ri no wone ona macukuru ni makoragwo makidestroy maria maturigicĩirie na kiria nene muno twita shirika ni tukoretwo tukiurura macukuru maria turathie tukamonita tukona ino irathukia wega biũ tukathie tukamahe jiko irahuthira ngũ igĩrĩ ugakora ngũ iria marahuthagira tamu ĩmwe ri maracihuthira miaka ĩrĩ ni tukoretwo bado tukiruta wira na arimi na tukamafundithia uhoro wa smart farming kuria Nyandarua tukamafundithia uria mekuhuthira dawa iria citarĩ harmful iria ciratuika certified ni thoko ya kimabũrũri tukama certify thoko-inĩ ĩyo ya kimabũrũri magakorwo makiona thoko you see now hau niho tukinyeire na tutikugwagwo na tutiracenjia no ni atiriri kila mundu amenye gutire mai koguo mikarire na mikire ite ya maundu ni fatie gwika atia kucenjia wamakie muno ukiuga ati we are a water scarce nation yes that should hit mundu wothe urathikiriria na mundu wothe uraigua uguo ndiraria niguo ni kumaanisha turorete njira ya kundu ta Israeli kuria matari mai gutuikaga atiriri maugaga atiriri third world war ndikambiririo ni undu wa maguta kana ni undu wa dhahabu minerals ici cia goro turamiambiriria haha o riu ni undu wa mai ni undu wa mai o riu very soon asante yes Daniel Karanja ngatho nyingi muno Daniel Karanja niwe okuria National Association of Water Resource Lake Naivasha region wacoka umageithie muno na ni tuguka kuona uria mureka kuria thiini wa kindu gigwitwo smart farming ndio ni tukwaria na committee aturehe kundu ku ni mukungara ni ngatho nyingi muno nyingi tuma na Mary Muthoni Mary ukiuga kwa heri rucini ruru ukigeithagia andu amuranga thengio muno mwiroreri ni gutwirorera tabarira ino ya Kimuri na ngwihoka maundu maria twaria nimegukorwo na njira nene muno magiteithiriria kurorereria uria uhoro wa mai tungihota guthondeka na tumenye uria mai macio mangitumika gutuika uteithio hari andu aitu thengio muno asante wacoka kuria ungeithirie governor to nake Saturday
umugetherie muno na nä njå no må ragä na mbere na gå kä rora ona maå ma uheani wa maä no rä a service providers aya megũkorwo makiheana maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ngatho nyingĩ mũno tumana Daniel Karanja na Mary Muthoni nĩ CEC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kũrĩa mwena wa Murang'a. Nĩ ũhoro ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Kenya rĩu kũringana na mĩtaratara na maũndũ marĩa mathuthurĩtio nĩ Daniel Karanja na gĩkundi gĩake na arĩa angĩ mararora maũndũ maya megiĩ maĩ na marĩa matũrigicĩirie nĩ atĩ Kenya is a water scarce nation. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kahinda gegũka tũrĩrwagĩra mũtũngi ũmwe wa 20 lita tũrĩ andũ 6. Koguo no nginyagia twanjie gwĩciria na njĩra nene mũno tũgĩthiĩ kũrĩma tũkũhota kũrĩma atĩa, tũgĩthiĩ gũcaria maĩ ma kũnyua tũkũhota gũkorwo tũkĩigithia atĩa, twagĩrĩirwo kwanjia gwĩciria ona maĩ marĩa wethamba namo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmarecycle, ũkamathambia ningĩ ũkamahũthĩra ona ngorwo nginya nĩ thĩinĩ wa ũrĩmi waku. No tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya Kemũrĩ gũkorwo tũkĩrora na gũkuonia mĩtaratara ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhũthĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo na maĩ ma kũigana thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na mĩgũnda itũ. Ikuongerera kana dutadute tukinyirie hau mutidie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Kumanagia na haha ndu mutware mwe kwemwe nginya mwenore ungi wa studio kuria nake mundu gwitwo CNN tayari muno gututwara maturaine. Githeka muno Jabi. Horo waku Jenga. Nie ndigwete kunuka na cere. Na gwitå gå tirä mboco na nge tå rĩega biũ na tå gakena mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Namenya ũngĩũrio kana kwĩ mboco na nge rĩ jigua ucio ũngĩ nake acokia kauga ona gũtirĩ cuma ndotu. Nĩguo guo gĩkũyũ nĩkĩo kĩu. Thank you muno mundu gwitwo Njenga, gĩa na mũthenya mwega. Ma nĩ mohoro maitũ ma Inoro thaa 5 tukumanyithira matura maitũ maikaire. Nititagwo Jabi wa Njaũ, twambe tuthie mwe kwemwe nginya kaunti-inĩ ya Nyeri kuria mbacibũ na nini ao thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri town nĩ maramũkĩra metha na itĩ cia wabici ciao kuma wabici ya kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa Nyeri town. Reke tuthie taũni-inĩ ya Nyeri kuria mwandĩki wa mohoro Martin Munene ambĩte hema tunyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atumenyithie maingĩ megiĩ indo ici cia wabici iraheanwo kũrĩ macibũ. Martin Munene angĩkonera nyamũkĩra kuma Nyeri. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Jabi na njuge atĩ ndĩ wabici-inĩ ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri kana constituency office thĩinĩ wa taũni ya Nyeri, na njuge atĩ ũndũ ũmwe wa kĩndũ gĩgwĩtwo matũra-inĩ nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo cibũ mũnini wake nĩ andũ makoragwo marĩ andũ a bata mũno na motungata maingĩ ma thirikari makoragwo magĩkinyĩrio aikari a matũra-inĩ nĩ andũ aya. Na ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na mũmbunge wa kĩndũ gĩgwĩtwo Nyeri taũni ũgwĩtwo Duncan, mũbango ũyũ nĩ ũrĩkũ na mũbango ũyũ nĩ ũrĩkũ na mũndũ gwĩtwo koguo ngwĩciria nĩ kĩrona mũndũ wa mbica akĩgeria kuoya kĩndũ gĩgwĩtwo kamera igũrũ tondũ ingĩrũgama harĩa arĩ ndikuga harĩa ndĩramũkinya. Mheshimiwa, karibu mũno Inoro TV na ngwenda ũtwĩre rũcinĩ rũrũ nĩkĩ ũreka na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩkĩ? Nĩ wega mũno Martin. Rũcinĩ rũrũ tũrĩ na mũcemanio na assistant chiefs 20 out of sublocation 26 arĩa tũhotete kũgũrĩra gĩtĩ kana itĩ 3 na desk ya kũrutĩra wĩra thĩinĩ wa wabici. Assistant chief aya othe marauga nginya ũrĩa mũkũrũ wĩra-inĩ mĩaka 20 kuma rĩrĩa aingĩrire wĩra araumaga na gĩtĩ gwake mũciĩ kana akahoya mũciĩ ũrĩa ũkuhĩrĩirie na harĩa arutagĩra wĩra. Na rĩrĩa tũrĩga gũthiũrũrũka tũkĩoya maoni kuma kũrĩ wananchi ũrĩa mangĩenda harĩa mangĩenda tũhũthĩre mbeca ciao cia gũkũria gĩcigo gitũ kĩa mbunge, aingĩ ao nĩ matwĩrire nĩ makwenda tũnyitĩrĩre assistant chief maabitha thirikari arĩa makuhĩrĩirie Wanjikũ mũno makĩria kũrĩa matũra-inĩ, tũmanyitĩrĩre na desk na itĩ, gĩtĩ gĩa cibũ gũikarĩra ona gĩtĩ kĩa mwananchi we mwenyewe gũikarĩra rĩrĩa oka gũcaria huduma kũrĩ assistant chief. Na koguo mũthĩ o assistant chief mũthĩ nĩ arainũka na desk yake na itĩ 2 nĩgetha tũgerie gũthondeka mĩikarĩre yao harĩa marutagĩra wĩra nao mahote kũruta wĩra makĩrĩ na mazingira megega gũkĩra ũrĩa makoretwo hau mbere. Tũhũthĩrĩte ciringi mirioni 1 harĩ kũgũra itĩ ici irĩ gũkũ mũthĩ na
mbere ya tuhinge mwaka wa thirikari ni tugukorwo twagura icio ingi cia ma assistant chief macio mangĩ matandatũ matigara. Ni tu bado thĩinĩ wa constituency itu ni turi na ma assistant chief matakĩirwo mawabici, na tukiingira mwaka ũyũ ũngĩ wa kĩgĩna gĩa CDF mwaka wa mbeca cia thirikari ni tukuona ati wabici icio ithathatũ itigarĩte ni twaka nigetha macibu maitu mahote gutungatĩra Wanjikũ marĩ handũ hega. Na rĩngĩ kwa njĩra nguhĩ mũno mũheshimiwa, nĩ matungata ta marĩkũ makoragwo magĩkinyĩrio mũingĩ nĩ wabici ici? Tarĩu thĩinĩ wa wabici ĩno itũ rĩ, nĩ tũheaga aciari arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra ciana ciao bithi tukamahe basari. Basari ĩyo twakũnengera fomu rĩ, no nginya ũthiĩ kwa assistant chief waku akuhũrĩre mũhũri na agũcainĩre fomu ĩyo ya kuga atĩ we ũrĩ mũikari wa itũra rĩake. Nĩ tũĩ ũkĩoya kĩbandĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no nginya fomu ĩyo ĩcainwo nĩ assistant chief. Ona nĩ kũrarĩ na ũhoro wa arĩmi kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa bũrũri mũgima kwa ngirigaca nĩ ũndũ wa mũbango wa kũheo ũnyitĩrĩri wa bataraitha nĩ thirikari nene. Koguo ũgakora assistant chief nginya itũra-inĩ gĩkundi twĩtaga kĩa nyumba 10 kiria kiroraga uhoro wa security matũra-inĩ mathiaga mĩcemanio kũrĩ assistant chief. Macira matũra-inĩ matwaragwo kũrĩ assistant chief. Ngurekererio coke mũcemanio-inĩ na director nĩ aranjĩra matha makwa nĩ mathirĩte, no he mũndũ onokorwo no gũkiuga kwa ndagĩka nini mũno mũndũ gwĩtwo mũnini wa county commissioner macibu aya anini ao megũkorwo makĩgunĩka atĩa kwa njĩra nguhĩ mũno na desk ici? Riu nĩ magĩa gĩtĩ gĩa gũikarĩra, mũndũ ndaraikaragĩra gĩtĩ kĩraunĩka, ndaraikaragĩra mũtũngi. Riu arĩrutaga wĩra aikarĩire desk yake, desk njerũ ona njerũ gũkĩra yakwa, na akaigua comfortable akĩruta wĩra. Etagwo Bwana Mwangi, niwe mũnini wa county commissioner thĩinĩ wa county ĩno ya Nyĩrĩ, na mũno mũno taũni-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ. Ici nĩcio itĩ iria na metha iria andũ megũkorwo makĩheo nĩgetha makorwo makĩhota gũtungatĩra mũingĩ wa taũni ĩno ya Nyĩrĩ na matũra marĩa marĩ makuhĩrĩirie kana marĩ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nyĩrĩ wegega. Ngagũcokeria studio kuma county ĩno ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene na mbica ici kahũrwo nĩ Ephantus Maina. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Martin Mũnene na Ephantus Maina. Riboti ĩyo yao nĩtũkũmĩamũkĩra na njĩra ndikandikĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho kwa ihinda rĩrĩ, twambe tũtirĩhĩre hau mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 5, tucemanie thaa 7. Niĩ njĩtagwo Njambi Wanjaũ.